Kenyatta ayekenakela Melikisedeki munene wa thayũ akĩmũrathima. Shalom shalom. Jesu thayũ wakwa Melikisedeki munene wa thayũ. Shalom shalom. Jesu thayũ wakwa Melikisedeki munene wa thayũ. Makũrathimana ũkakũndũnga. Shalom shalom. Jesu thayũ wakwa Melikisedeki mũnene wa thayũ. Shalom shalom. Jesu thayũ wakwa Melikisedeki mũnene wa thayũ. Ndĩmũkumirie na ngoce rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Mũthenya wa mũthĩ nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩnduta kũrĩ thĩinĩ ndarĩtigĩrio gĩkĩo kĩao kĩmũrĩ. Nĩandũĩrĩire na mageria ngahotanĩra no ndĩmũkumirie na ngoce rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Kiduru ĩthĩkĩomi wakwa mbararia rĩtwa rĩake itheru rĩrĩa thuthĩka ĩndĩkĩ nĩyo ũteithio wakwa hĩndĩ ya mathĩna. Nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio ngahotanĩra no ndĩmũkumirie na ngoce rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Nĩngũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona rĩngĩtĩkĩrĩka ico nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũcio nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio ngahotanĩra no ndĩmũkumirie na ngoce rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Mwathani mwonokia wa muoyo wakwa. Andũ magatigwo makĩriathiĩte kũ. Ndĩmũgũre na thakame. Ndĩmũhithe ndĩmũhithe hanene, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Shadraka, Meshaki na Abednego. Nĩmarega kũinamĩrĩra mũhianano, maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia, maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia. Ndĩmũgũre ndĩmũgũre na thakame. Ndĩmũhithe ndĩmũhithe hanene, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Naguo mũthenya nĩũroka Mwathani acoke. Anjĩra nyinũke gwitũ kwega ĩ, andũ matigwo makĩria thiĩte kũ, andũ matigwo makĩria thiĩte kũ. Ndĩmũgũre ndĩmũgũre na thakame. Ndĩmũhithe ndĩmũhithe hanene, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Naguo waganu ũingĩha gũkũ thĩ. Ona gũtianjĩkĩrĩra gũkũ thĩ, thakame ĩna hinya wa gũtoria, thakame ĩna hinya wa gũtoria. Ndĩmũgũre ndĩmũgũre na thakame. Ndĩmũhithe ndĩmũhithe hanene, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Wakameme. Mũthenya wa Friday. Twĩre mwena ũrĩa twĩrorera. Kwĩ namba ya SMS ya 21182. Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ. Tũi. Nĩ wega. Hey! Nĩguo. Sikiza wimbo. Nĩguo Kameme. Hey! Wewe! Nĩ wega. Amũkĩra ũgoci Jehova. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ twakwambararia mũno na nĩ twagũtĩĩa mũno Jehova nĩ tondũ wa tha ciaku. Amũkĩra ngumo na gĩtĩo Mwathani. Ciothe nĩ twakũnengereria Ngai. Nĩ wega. Nĩ wega. Nĩ wega. Nĩ wega. Sikiza wimbo wewe. Ĩ nĩ atĩa ngũigua baba? Hey! Nĩ wega. Nĩ wega. Nĩ wega. Nĩ wega. Nĩ wega. One, two, three, kamata. Wakameme. Mũthĩgi wa rũrĩrĩ nĩ tuokara twoka na mayo manene mũno na hatirĩ ũndũ ũngĩ twoka gwĩka nĩ kwĩra Mwathani nĩ wega nĩ kesha nene mũno kwambĩrĩria thaa ici nginya ciĩhande harĩa thaa 7. Nĩ kesha ya kwambararia Ngai na kũmũtĩa kũmũnengereria irio ciake kũmwĩra nĩ yagĩrĩire. Nawe wĩ mwena ũrĩkũ? Ndũmĩra message ũnjĩre ũratũrora mwena ũrĩkũ thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩ kwĩ namba ya 21182. Rĩtwa rĩakwa niĩ mũtongoria wa tabarĩra ĩno ngetwo Martin wa Janet. Kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ ndũmĩra message ũnjĩre Martin wa Janet ndĩrakorwo ndĩ tabarĩra-inĩ na ndĩ mwena wa Murang'a, mwena wa Meru, mwena wa Nyahururu, mwena wa Nyeri, mwena wa Eldoret, mwena wa Mombatha, mwena wa kũrĩa Dubai, ona mwena wa South Africa, ona mwena wa America, ona kũndũ guothe guothe kugagwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩ handũ hothe haraigwo atĩrĩrĩ, ta ndũmĩra message niĩ nani Martin wa Janet ndĩ haha ũguo nĩgetha ngorwo ngĩtwarana nawe nginya ciharĩa thaa 7 na ndinoka ndĩ wiki ndĩna arata me haha. Timu ĩno nene nene nĩ ĩgũkorwo ĩkũgeithia no baadaye ngũmenyithie thĩinĩ wa tabarĩra ĩno hena kambuni ĩkoragwo ĩtũrũgamĩrĩire thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, endia a mĩgũnda thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, andũ tũtĩĩte mũno mũno tũgatĩĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na wendia wao ũkoragwo wĩ igũrũ mũno, metagwo Farmhold Venture Limited. Marakũrehera mũgũnda wĩtagwo Sagana Fortune Gardens kũrĩa gwĩtagwo o gũkũ Murang'a hakuhĩ mũno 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 na handũ hetagwo no kilomita 2 tu kuma Makutano, no kilomita 1 tu kuma Keno, na nĩ handũ hega mũno ũngĩrĩma, nĩ handũ ũngĩaka, na mũgũnda ũyũ marawendia na 450 na 50 by 100, na kũndũ gũkũ nĩ kwega. Mũthenya wa rũciũ Farmhold Venture Limited aya matũrũgamĩrĩire tabarĩra ĩno nĩ magathiĩ kuonia andũ mũgũnda ũyũ, na no kũmahũrĩra namba ĩno mere Martin wa Janet nĩ atangatha mũgũnda wa ciringi 400. Namba ĩyo ya thimũ nĩyo ĩ thĩinĩ wa screen-inĩ ya 0704 000 333. Namba ya Farmhold Venture Limited nĩ 0704 000 333. Waranĩrie nao thaa ici ũmere Martin wa Janet nĩ wocio nĩ atangatha kamũgũnda kega mũno ke harĩa Sagana, na Sagana nĩ kuhĩrĩirie mũno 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 na handũ hetagwo Makutano Kĩrũgũya, ona kũndũ gwĩtagwo Keno. Wakorwo nĩ ũkwenda mũgũnda ũcio no kũmahũrĩra namba ya thimũ oro ũguo. Ndinagĩũka oro ũguo ndanengererio mbeca bari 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 ciringi 250 ithaa rĩrĩ rĩa mbere. Kwĩ mũndũ ũkwamũkĩra ciringi 150 na kwĩna ũngĩ ũkwamũkĩra ciringi 10 10 10 10 kũrĩ andũ 10. Namba ĩrĩa ũgũtũma ciringi 99, baby namba nĩyo 507090, baby namba nĩyo ĩ thĩinĩ wa screen-inĩ yaku ya 507090. Ũkorwo ũkĩndũmĩra ciringi 99 akaunti wandĩke K ũtũme maita maingĩ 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 maingĩ, nĩ tondũ gũkũnengereria ciringi 100 na njoke gũkũmbũre bonus ya ciringi 10 10 10 kũrĩ andũ 10. Na Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Message nĩ ciaingĩha mũno mũno ndagĩka ĩyo twaingĩra. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Thiĩ na mbere na kũndũmĩra message tondũ mũndũ ũgwĩtwo Reverend Maina wa OTC, Ngai arokũrathima, ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ mũno. Pastor Kamau wa KAG ndakuona mũno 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 mũno. Jane Ryan ndakuona mũno mũno, no ngĩthĩria mũini twendete to Sami Nene. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega na makĩrathimo. Jerry wa Uji kuma kũrĩa 44 Githurai, mwendia wa cũrũ ona kũrĩa bypass harĩa OJ, mũndũ ũgwĩtwo Jerry wa Uji, Ngai aromũrathima na no ngũthiĩ na mbere na kũmũtambũra tondũ message nĩ ndona nĩ nyingĩ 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 nyingĩ. Kwĩ namba ya 21182 Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩ, na ithaa rĩrĩ rĩa mbere twĩna ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩgũtũhingũrĩra ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ we wetereire kũigua kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ hinya ũrĩkũ wĩho, nĩ hinya ũrĩkũ tũraria, nĩ tondũ njĩraga andũ ti twa Bethi na mũndũ ũgwĩtwo Apostle Job. Ngai ũrĩa tũragoca haha nĩ Ngai mũnene wa athamaki othe, mũthamaki ũrĩa ũtekagĩrwo campaign gwakinya mĩaka 5, mũthamaki ũrĩa ũtekagĩrwo campaign atĩ mĩaka 10 nĩ tũkamũcenjia, atĩ mĩaka 5 nĩ tũkamũcenjia, mũthamaki ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũthamaki ũtacenjagia, nĩ mũthamaki ũtacenjagia, nĩ mũthamaki mũnene wa athamaki othe, arĩa othe manathurwo thĩ ĩno, arĩa othe manathurwo kaunti ciothe, arĩa othe manainamĩrĩrwo. Rĩu twaragia ũhoro wa mũthamaki ũcio ũcio wĩ igũrũ mũno, ũcio mũnene wa nene, erĩtwo ithaka etagwo ndũire, na nĩwe wĩtagwo ndũire. Aha. Kuma ũkĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro nĩwe Ngai, nĩwe Ngai na gũtirĩ ũngĩ tiga ũcio twakwambara mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ njũĩ nĩ mwĩharĩrĩirie ona nĩ wĩharĩrĩirie Tito biũ, ndĩharĩirie mũno nĩgetha ndĩmũgoce. Amen. Na ndĩmwambararie tondũ maũndũ maya nĩ aremirwo nĩguo agĩtwĩtĩkire ithuĩ tũmũgoce na tũmwambararie nĩguo, na ngakena mũno. Na Martin he ibuku ndĩrathomire ndĩrona atĩrĩrĩ, rĩmwe mũndũ kwĩgũrũkia nĩ wega. Ya, ũkagũrũka biũ. Ngai nĩ atũmaga mũndũ egũrũkie. Ũkagũrũka ũgatwara matharĩ. Ĩĩ, tondũ mũtumia ũyũ wa Cerusu ũyũ kwĩgũrũkia rĩ. A Cerusu. Ĩĩ. Mũtumia ũyũ kwĩgũrũkia rĩ, nĩ atũmire Esteri egĩre mũthuri. Haya. Tiga nĩ mĩario ĩrĩa aririe. Akĩingata nyũmba ya ũthamaki. Esteri akĩona kanya. Gwĩ kwĩgũrũkia kũngĩ gũtũmaga mũndũ ehere nĩgetha ũyũ ũngĩ one kanya. Haya. Na Esteri kwao rĩ, arĩ wa ndigwa ndoĩkaine. No ũyũ egũrũkie gwĩtwo Fasiti. Agĩtũma Esteri egĩre mũthuri. Na ti mũthuri oro ũguo, mũthuri mũthamaki. Ngai arogocwo. Hallelujah. Ona yo ũgũrũkia. Na ũgũrũki wĩna hadabu. Yes. Ũgũrũki mwega. Ũgũrũki ũgũtũma Ti atĩ ũteithĩke. wona mũthuri ũkamũcokeria oro ũguo. Kwĩ ũndũ ũngĩcokia, weherio. Na hoke oke. Esteri oke. Ĩni. Ĩĩ. Tondũ Esteri nĩ aingĩ. Nĩ aingĩ. Na me harĩa. Na hena Esteri ũratea mũthuri. Hallelujah. Amen. Nĩ Ngai. Thank you gũkũ tuko ũmũthĩ. Nĩgetha twambararie Ngai. Etagwo Tito wa Beth. Asante. Na mũndũ gwĩtwo Job Ayub. Yes. Onawe nĩ njũĩ ũrĩ haha. Njamba Kirinyaga ĩkozete. Ndio na ũru. Ndĩraigua thayũ mũno abai. Abai. Ĩĩ. Ndĩraigua Ngai anjĩkĩte wega na akanjiga na thayũ. Akĩrĩ guo. Mũthuri ũrĩa wa kũrĩa Kirinyaga kũrĩa Kabumbu mũndũ gwĩtwo senior Pastor Johana Miano. Mũthuri ũrĩa wanjiarire. Wow. Anjĩra ũgeithie njamba icio mũno abai. No ciere wĩra mwega iraruta. Ngai acirathime. Wow. Rĩu njoke hoya andũ arĩa me mũhuro wa riũa Martin na andũ arĩa maragia na moigaga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ ndũkũbatara gũtũrwo na makasiriko. Akorwo nĩ ũkwenda gũtũra mũno rĩ, tigai makasiriko. Tiga marakara. Tigai marakara. Tiga kũnyitĩrĩra ũngĩ mwaki. Tiga kũnyitĩrĩra ũcio ũngĩ mwaki. Ikarai na thayũ. Matukũ nĩ maingĩ mũno ma gũtũra. Tigai makasiriko. Nĩgetha mũtũre matukũ maingĩ. Yes. Tondũ nĩ mũgũthiathianga mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Wow. Ngai amũrathime ikarai haha. O nginya cihande thaa mũgwanja. Thank you. Na nĩ wangeithia nĩ mũndũ wĩtagwo Wambui wa Njora. Ĩhĩ. Nĩ akũgeithia. Ndageithĩka Anjĩra mũno. ngeithĩrie Apostle Job. Nĩ atwendagĩria tũindo twega we. Tũchati. Aya. Ĩĩ. Wow. Tũmĩgutho. Ĩĩ, gũtũhumba. Ona mwarĩ wa Heze Ndung'u wĩtagwo Nũngari rĩ. Aya. Anjĩra ngũgeithie. Heze ũyũ. Heze Ndung'u. Mũthuri ũyũ. Twĩ mĩtambo-inĩ andũ aingĩ. Tũngĩtua kũrora haha ũguo ndĩrona nginya kũrĩa Facebook rĩ. Tũrĩ andũ aingĩ mũno. Nĩ moke tu. Ona gũkũ Kameme TV Kenya rĩ. Ona gũkũ gwa Kameme TV harĩa screen-inĩ rĩ. Message nĩ nyingĩ mũno kwĩ namba 21182. No nĩ wega o mũndũ amenye atĩ akĩroragĩra kĩgoco gĩkĩ no egĩre ciringi ngiri igana rĩa 50. Na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno gũteng'era harĩa thimũ-inĩ yaku ũnjikĩrie ciringi igana rĩmwe gwĩ paybill namba ya 507090. Ũnjikĩrie ciringi 99 gwĩ paybill namba ya 507090 account wandĩke K ũtũme 99 niĩ na niĩ ngũcokerie na guoko gwakwa ngũcokererie ngwĩre nĩ ngũkũnengeria mbeca ngũnengereria ciringi ngiri igana rĩa 50. Oho wahota kwamũkĩra bonathi ya ciringi ngiri ikũmi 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 ikũmi. Andũ megũkinya igana, andũ megũkinya ikũmi. Ũguo thiĩ na mbere na gũtĩrorera na message iria nĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Na no gũtambũra othe me mĩtambo-inĩ tondũ ithaa rĩrĩ rĩa mbere ndĩrenda kũingĩria ndungata ya Ngai. Ĩrĩa ĩgũka yambĩrĩrie ũhoro. Ĩgũtheca biũ ũguo chibi. Ithuĩ twagũtha rwa kĩgoco. Karurume. Niĩ njugaga njĩkaga ũrĩa njũĩ. Ũrĩa njũĩ nĩguo njĩkaga. Ĩkũgoca Ngai. Kũmũhe irio ciake. Kũmwĩra nĩ agĩrĩire. Na nĩguo wandehire haha. Ĩĩ, ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa wandehire haha. Rĩu gwakinya nĩ ahunjia rĩ, ngamanengereria cabi. Ngamera nĩ ihinda rĩanyu. Rĩu ndĩrona Apostle Breakthrough Caleb Kimani eharĩrĩirie mũno ahunjagia kũrĩa gũgwĩtwo Makongeni. Eharĩrĩirie mũno twarĩ nake kũrĩa Friday. Kũrĩa kwa Mũthikabu. Gũkũ twarutagwo makunia. Gũgwĩtwo Bishop Jane Kĩng'ori. Kũrĩa tũkũhunjĩrio Dr. Bishop JJ. Gũkũ mĩthingi ya inainio. She never Atĩ disappoints. mĩthingi yaku ĩngĩinainio rĩ. Ma. Nĩguo Dr. Bishop JJ ahunjirie Friday arĩa meroreire Kameme rĩ. Ĩngĩinaina ũguo rĩ. Ĩngĩinaina ũguo rĩ. Nĩguo atwĩrire. Na njokerie mũthikabu ũcio gwĩtwo Bishop JJ Gĩtahi. Nĩ wĩra ũrĩa mwega arutire thĩinĩ wa tabarĩinĩ ĩno na akĩhunjĩra andũ magĩkena. Na bado no egũka o rĩngĩ o haha gũcokia ngatho. Nĩ tondũ kuma mũthenya wa Friday twahoya ihoya rĩrĩa twahoire. Ihoya rĩrĩa twahoire, kĩgoco kĩrĩa twainire. Amen. Ũrĩa nderirie andũ, Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ, rũgamai na ndungata na mahoya. Tondũ mamu wao akomete thibitarĩ kũrĩa KU. Rifaro. Ngai nĩ mwega kũrĩa Rifaro. Ngai nĩ mwega ũmũthĩ tũragoca Ngai. Nyina wa Bishop JJ Gĩtahi agĩtwĩrorera Egwake nyumba. Amen. Oh, glory to God. Umuthi turagoca Ngai. Nyina wa Bishop JJ Gitahi yaratwona live live. Ni tondu wa muthenya wa Friday. Twerire mwathani tukenda kuona Friday ino ĩngĩ mutumia ucio aimite haria kibare-inĩ akainuka. Gutiramakanagia mbeca iria rĩ cigana. Te milioni. Ngai nĩaraheanire na araima. Ucio niwe Ngai ũyũ tũgũtũrĩra. Ucio niwe Ngai ũyũ tũkwambararia. Na niwe tũtĩaga ũtukũ na muthenya. Na nĩkĩo ũguo ndoiga atĩ Ngai ũrĩa tũgocaga haha ti Ngai wa ndini, ti Ngai wa kũrinũ, ti Ngai wa PCA, ti Ngai wa Gathoreki, ti Ngai wa kũrinũ, ti Ngai wa itonga, ti Ngai wa itonga, ti Ngai wa thĩni, ti wa mbarĩ na Ngai Ngai nĩ wa andũ othe. Nĩ witũ. Ti wa mbarĩ yanyu. Ũguo tũraugaga atĩ ũtuanagĩra cira, atĩ ũti mũhonoku, anga ũyũ ahana. We ũmenyaga atĩ Ngai nĩ witũ ithuothe, na ti wa mbarĩ ya ng'ania. Na tũkũina gĩbuko kĩu kana igĩrĩ. Nake cameraman anjikĩrie ndungata ĩyo ya Ngai ĩgwĩtwo Apostle Caleb Kimani. Ngai nĩ witũ ithuothe. Tũthiĩ. Ngai nĩ witũ ithuothe mũthĩni na gĩtonga. Ngai nĩ witũ. Neme TV mũthĩgi wa rũrĩ kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you Sofika wa Bibiana. Ngai arokũrathima ũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. My brother tũgũtĩĩte mheshimiwa. Tunakupenda sana sana Sofinga wa Bibiana. Asante sana. Message nĩ nyingĩ mũno no ngũthiĩ na mbere na kũmũtambũra. Kwĩ namba ya 21182 thiĩ na mbere na kũnjarĩria. Na oho ũmũthĩ twĩna ciringi 300. Oh yes. Twĩna ciringi 300 kwĩ mũndũ ũgwĩkĩra rũgambi rwĩtagwo maguta me mũciĩ nĩwe metereire. Maguta me mũciĩ nĩwe metereire. Kĩrathimo gĩaku nĩgĩgwetereire. Ona korwo hana ta wariganĩire. Nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Rwĩmbo rũrĩa latest mũno ya Martin wa Janet. Rwĩmbo rwĩtagwo maguta me mũciĩ. Ona wona ko ũtaririkanĩtwo Wona gwaku gutaimĩte mũthamaki. Wona gwaku kandũ matathiaga wĩra. Wona gwaku ciana ciaku itithomaga. Ikara ũkĩmenyaga maguta marĩ o mũciĩ. We nĩwe metereire. Na we wĩna thimũ yaku ũkũhihinya star 811 star 335 hash. Ũkũhihinya star 811 star 335 hash. Na weka ũguo na ithuĩ tũgũikĩria ciringi 300 rũgambi rũu na ciringi ĩmwe wekĩra thimũ-inĩ yaku arata aku makũhũrĩra makaigua rũkĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Teka ũguo na ihenya ĩ nĩgetha ũnjikĩrie message ĩyo na nĩngũikĩria magana maigana matatũ. Reke mwerekera wakwa kuonererie. Tũgũcokereria Apostle Caleb Kimani ndani ya nyumba. Ona korwo hana ta wariganĩire nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ amu maguta me mũciĩ. O ta Daudi rĩrĩa arĩ rũru-inĩ nĩ ariganĩire. Onawe no wone ka ũriganĩire, onawe no wone ka ũriganĩirwo, onawe no wone kaĩ ũtarĩ na kĩene, no ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ rĩrĩ. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo maguta me mũciĩ na niĩ njĩtagwo Martin wa Janet. Thiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 811 star 335 hash. Rwĩmbo rũu rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku arata aku makũhũrĩra maigue rũkĩina. Ũkũhihinya star 811 star 335 hash. Arata aku maigue maguta me mũciĩ nĩwe metereire. Kĩrathimo gĩaku nĩ gĩgwetereire ona korwo hana ta wariganĩire nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Thank you. Haya, wekĩra rũgambi rũu ũgũkorwo ũgĩsupport Martin wa Janet. Arata aku makũhũrĩra thimũ makaigua rũkĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. We wariganĩrwo ũkũhinya star 811 star 335 hash. Arata aku makũhũrĩre maigue rũkĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩgetha ndungata ya Ngai ĩingĩre. Ndĩramĩona harĩa na ibuku ĩraguũria kũguũria kũguũria ĩtũnengererie kiugo kĩa ndagĩka 10 na kĩndũ kana ndagĩka 20. Taikara hau na oho ngũririkania ciringi 150 150 ci haha thimũ-inĩ yakwa na ciringi 100 cirĩ o haha thimũ-inĩ yakwa. Ndirĩikĩria mũndũ ona ũmwe. Baby namba ĩrĩa ũgũikia ciringi 99 nĩgetha ngũikĩrie 150 nĩ 50 70 90 account wandĩke K. Niĩ na nĩ ngũikĩria 150 na ngũhũrĩre thimũ ngũrie wĩ mwena ũrĩkũ. Nawe ũtekũrĩa ciringi 150 wĩna mũnyaka wa kwĩrĩra ciringi 10,000 10,000 10,000 o tarĩ bonathi. Ũguo geria mũnyaka waku kwĩ 99 akorwo thimũ yaku ĩna ciringi 99 99 tageria wa kwĩrĩra mũnyaka ihenya ihenya nĩ tondũ ndungata ya Ngai ĩno ĩkĩhunjia ndagĩka ici 20 itigarĩte nĩgetha twĩhande harĩa thaa 5 waya gũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi 100 na wamũkĩre bonathi ya ciringi 10,000 10,000 kũrĩ andũ 10. Ũguo fanya haraka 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 nĩgetha ũtuĩke mũhotani. Kwĩna andũ aingĩ mũno makoretwo makĩrĩa mũnyaka wa ciringi 150 na kwĩna andũ aingĩ mũno makoretwo makĩrĩa ciringi 10,000 10,000 na makaruta wĩira gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩa kũrĩa kĩhiũ mwĩrĩ kũrĩa Martin wa Janet aciarĩtwo. Nĩ ndona mũtumia kana ndona mũthuri wĩtagwo aranjĩra wa Mũcoki na Archbishop Ezekiel wako mitamboni sana. Thank you wa Mũcoki, Ngai arokũrathima na ũngĩthĩngĩrĩrie Archbishop Ezekiel. Wow, nĩ Ezekiel ũrĩa ũmwe. Ezekiel ũrĩa ũmwe. Haya, thank you Ngai aromũrathima na meke maũndũ mega. Rĩu ndĩrenda kũingĩria ndungata ya Ngai ĩtagwo Apostle Caleb Kimani Breakthrough. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Thank you so much. Tunakumiss, tunakumiss, tunakumiss. Thank you so much. Thank you so much. Yes, karibu sana. Nĩndakena mũno nĩ gũcoka mũciĩ ũyũ. Yes. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa Ngai mũno. Amen. Nĩ hakoretwo he matukũ maingĩ. Amen. No nĩndĩrera Ngai nĩ wega tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndoka ndũmĩtwo nĩ Ngai nĩgetha twaranĩrie na andũ aya. Na nĩ njũĩ Martin ũmũthĩ kwĩna mũndũ ũkũrathimwo. Hallelujah. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩa Thika kũhana atĩa Makongeni? Kũrĩa Thika Makongeni nĩ kwega mũno. Kanitha wa The Mountain of Breakthroughs Church nĩ mwega. Kĩgongona Martin no tũraka. Na nĩ ndoka na ngeithi nyingĩ mũno cia andũ arĩa tũthomaga nao kũrĩa Mountain of Breakthroughs Church. Na aingĩ ao mũno nĩ njũĩ nĩ maratwĩrorera ũtukũ wa ũmũthĩ. Ndĩragereire ndĩrona kanitha mũnene wĩna mabati ma blue. Nĩguo. Kanitha smart. Nĩguo. Ngai arokũrathima. Na harĩa ũtigarĩte no tũkũrĩkia. Ngai no egũka. Amen. Nĩ tondũ Ngai nĩ atũmaga mũndũ. Nĩguo Martin. Tondũ kĩgongona ti gĩaku we. Nĩguo. Nĩ kĩa Ngai. Na Martin, ona njuge nĩ thengiũ mũno tondũ andũ a Kameme manarũgama na niĩ mũno, mana support wĩra ũcio tũraruta. Koguo Ngai wa muoyo aromũrathima, aromũhingũrĩra mĩrango, aromwĩka maũndũ macio mega na ma ũtugi. Amen. Amen. Rĩu ndĩrona ndungata nĩ nyingĩ ciĩ mĩtambo-inĩ na nĩwe cietereire Nĩguo. ithaa rĩrĩ rĩa mbere Ĩĩ. mamenye kĩrĩa ũkũmanengereria Nĩguo. nĩgetha maigue marĩa arathime Amen. nginya ciehande thaa 7. Nĩguo. Karibu. Martin, nĩ ndoka ndĩ na ũhoro mũritũ mũno na ũhoro wa kĩrathimo mũno. No nyende nyambe thome maandĩko matarĩ maingĩ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 19 mũraini wa 36. Bible ĩraiga atĩrĩrĩ, nao airĩtu acio erĩ magĩkĩgĩa nda na ithe wao. Mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ agĩciara kana ga kahĩĩ, agĩgatua Moabi. Ũcio nĩwe ithe wa Amoabi a matukũ maya. Mũraini wa 38 ũkaiga atĩrĩrĩ, nake mũirĩtu ũrĩa mũnyinyi nĩ aciarire kana ga kahĩĩ, agĩgatua Binami. Ũcio nĩwe ithe wa Amoni a matukũ maya. Na thome kamũraini gakuhĩ mũno ke ibuku rĩa Jeremia 1 mũraini wa 10. Bible ĩraiga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ ndakũhe hinya igũrũ rĩa ndũrĩrĩ ona mothamaki, ũmunyage ũmomorage, ũmunyage na ũmomorage, ũunangage na ũng'aũranagie, Ema. we, wakage na ũhandage. Ayayayay. Martin, rĩrĩa Ngai ekwenda kũrathima mũndũ rĩ, amũtũmagĩra mũndũ. Aya. Ngai angĩenda gũkũhingũrĩra mũrango rĩ, agũtũmagĩra mũndũ. Mũndũ. Ngai angĩenda gũkumia gĩkĩro kĩrĩa ũrĩ nginya kĩu kĩngĩ rĩ, Ngai agũtũmagĩra mũndũ. Mũndũ. Na nĩ ndĩretĩkia ũmũthĩ Ngai nĩ andũmĩire mũndũ Hallelujah. arenda kũruta gĩkĩro kĩu ũrĩ ũingĩre gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Andũ acio, Martin, nĩo twĩtaga destiny helpers na gĩthũngũ. Akĩguo. No nĩ kũrĩ destiny helpers mĩthemba ĩrĩ. Nĩ kũrĩ destiny helpers arĩa a kĩmwĩrĩ, atĩ nĩ manager fulani mwamenyanire nake agĩkũhingũrĩra mũrango ũkĩona wĩra. Akĩrĩguo. No nĩ kũrĩ destiny helpers angĩ arĩa ngwenda kwaria ũhoro wao ũtukũ wa ũmũthĩ. Aria. Destiny helpers arĩa makoragwo mena ũtugi na magakorwo mena covenant na Ngai. Oh my. Na niĩ ndĩ destiny helper wena covenant na Ngai na agekĩrwo ũtugi thĩinĩ wake. Na Martin, rĩrĩa wacemania na destiny helper a mũthemba ũcio, to mũrango makũhingũragĩra, acio nĩ maingagĩra nginya mĩthingi ya kwanyu. Kĩu kĩgiragia kwagĩre gĩkehera, kĩu gĩtũmaga mwage kuona wega gĩgatuĩka gĩa gũtinĩka. Na nĩo makoragwo na ciugo icio waigua ciumanĩte na Jeremaya. Yes. Ngai andũmĩte ũtukũ wa ũmũthĩ Uga. kũmunyũra, Kũmunyũra. kũmomora, Kũmomora. kũnina, Kũnina. kwaragania, Hey. gwaka ona God. kũhanda rĩngĩ. Tondũ niĩ njũkĩte ndĩ ta destiny helper ĩihũrĩtwo nĩ ũtugi na Hallelujah. ĩna covenant na Ngai, Oh my. ĩkũhingũrĩre mũrango Yes. na ĩcoke ĩingĩre mĩthingi-inĩ ya kwanyu. Kĩrĩa kĩarĩ responsible wage gũkorwo ũrĩa wagĩrĩire, ũtũre ũhinyĩrĩirio, No, no, ma. gĩtuĩke gĩa gũthira ũtukũ wa ũmũthĩ. Hey. Na nĩ ndĩrona andũ mekuohorwo Mohorwo. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mohorwo. Martin, manjĩtaga apostle wa breakthrough. Yes. Thĩinĩ wa ministry yakwa rĩ, nĩ nyonete Ngai akĩohora andũ aingĩ mũno. Andũ manoka mena indo makaga kĩhiko, Ngai akamahingũrĩra mũrango wa Mahingũrĩre kĩhiko. ũmũthĩ, Ngai. Andũ manaikara hiko-inĩ matarĩ ciana, Ngai akamahe ciana. Hallelujah. Biacara ciagũire igatuĩka cia kũrũgama rĩngĩ, Oh my Lord. tondũ Ngai anjitĩrĩirie maguta, Hallelujah. akahe ũtugi ndĩ ta destiny helper ĩkũhota kũingĩra mĩthingi-inĩ, ĩkamomora kĩu gĩtũmaga andũ a Hallelujah. Ngai mage gũtuĩkania. Na nĩ ngwenda gũkũrathĩra ũtukũ wa ũmũthĩ, Ratha, ratha. we nĩ ũgũtuĩkania, Nĩ we nĩ ũgũtuĩkania. ũkuona wega, Nĩ ũkuona we nĩ wega. ũkũrathimwo, Nĩ ũkũrathimwo. we ndũkũhingĩrĩrio rĩngĩ Ndũkũhingĩrĩrio thĩinĩ we. wa rĩtwa rĩa Jesu Hallelujah. Kristo. Martin, tareke njuge kaũndũ. Uga. He mũndũ twĩtaga Ibrahimu. Ibrahimu rĩ, ithe etagwo Tera. Na Bible twĩraga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Joshua 22 mũraini wa 2 atĩ ithe wa Ibrahimu kana ũcio Tera ahoyaga Ngai ng'eni. Na nĩ ũndũ wa kũhoya Ngai ng'eni rĩ, nĩ kwagĩire ing'ũki, nĩ kwagĩire mathĩna, famĩlĩ yake nĩ yagagaire. Ũrĩa ũmũthĩ Martin na nĩwe nĩ hunjagio guo mũno. Maita maingĩ kĩrĩa gĩtũrĩaga nĩ maũndũ marĩa mekirwo ma mĩthingi. Mũthuri ũyũ arĩ na ciana ithatũ. Arĩ na Ibrahimu, arĩ na Nahori, na nĩ arĩ na Harani. Harani agĩkua. Na Harani nĩwe ithe wa Loti. Mũthuri ũyũ rĩ, akĩra famĩlĩ yake atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũrĩa rĩ, nĩ maũndũ marĩa ndekaga. Na nĩ ngwenda tũthame rĩu, tume gũkũ tondũ nĩ gwathũkire. Tũthiĩ itũũra rĩa Kanani. Na makĩambĩrĩria thabarĩ ya gũthiĩ itũũra rĩa Kanani. No makinya Harani rĩ, makĩhingĩrĩrio nĩ maũndũ na iũndũ. Ũrĩa ndĩramenya ũmũthĩ kwĩna andũ ahingĩrĩrie. No nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tũkũhingũrĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthuri ũcio rĩrĩa akuire rĩ, thutha wa mĩaka 205 rĩ, mũthuri ũcio akua rĩ, Ngai agĩũka akĩra Ibrahimu atĩrĩrĩ, nĩ nyendaga gũkũrathima, nĩ nyendaga gũgwĩka wega, nĩ nyendaga gũkuongerera, nĩ nyendaga gũkũhingũrĩra mĩrango, no no mũhaka ume nyũmba ya thoguo ũthiĩ kũrĩa ngũkuonia. Na njĩra ĩngĩ Martin rĩ, Ngai akĩgĩa na covenant na Ibrahimu. No na nĩgwacenjia tondũ nĩagĩa na covenant na Ngai. No nĩ harĩ kamwana getagwo Loti, kamwana ka Harani. Rĩrĩa kamenyire ũrĩa Ngai era ithe mũkũrũ, tondũ Ibrahimu nĩ ithe mũkũrũ. Rĩrĩa kaiguire ũrĩa Ngai era ithe mũkũrũ, gakĩmenya niĩ ndĩ mwanake mũũgĩ, ũyũ ngũmwenyitĩrĩra ngũthiĩ nake na ũyũ ndikũmũtiga. Na kamwana to nĩ kohega Martin thabarĩ yambĩrĩria rĩ, Ibrahimu athiĩ rĩ, kamwana karĩa gagĩthiĩ nake. Hau nĩ ibuku rĩa kĩambĩrĩria 12. Ũngĩũka 13 rĩ, mũraini wa mbere na wa kerĩ rĩ, Bible ĩraiga atĩrĩrĩ, na Ngai akĩrathima Ibrahimu, akĩgĩa na mahiũ maingĩ, ndungata nyingĩ, thahabu ona betha. Mũraini wa gatano kaiga atĩrĩrĩ, nake Loti nake agĩtherema mũno, akĩgĩa na mahiũ maingĩ, na ndungata, na hema, na nyũmba. Ta reke njũrie mweroreri witũ kĩũria, nĩkĩ gĩatũma Loti arathimwo? Loti arathimwo tondũ nĩanyitana na mũndũ wĩna covenant na Ngai. Nĩagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũtonga wakwa waima he ndungata ĩno. Nĩ moyo nĩwe baba ũrĩa mũkũrũ, no nĩwe wĩna covenant na Ngai, na nĩkĩo ndarathimwo, nĩkĩo ndatherema, nĩkĩo ndona wega. Ũgĩkinya mũraini wa 6 rĩ, Bible ĩkaiga atĩrĩrĩ, nginya kũrĩa marĩ gũkĩnyiha, gũkĩanjia kũgĩa na mbara, gũgĩtuĩka no nginya magayane. Na rĩrĩa gwatuĩkire no magayane rĩ, Ibrahimu ageta Loti akĩmwĩra, rĩu wethura kũrĩa ũkwenda, thiĩ na njĩra yaku na niĩ thiĩ na njĩra yakwa. Mwanake ũrĩa akĩriganĩrwo, indo ici ndĩ nacio ndagĩire tondũ ndarĩ na mũndũ wĩna covenant na Ngai. Rĩrĩa athire njĩra yake, Martin, ũndũ wa mbere ũrĩa wekĩkire nĩ ũndũ wa gwĩ separate na mũndũ ũrĩa wĩna covenant na Ngai. Ta imagine athire itũũra irume. Sodomu na Gomora rĩ, gũtiarumirwo Loti akinya, kwarĩ kũrume, no tondũ nĩ separate na kũrĩa kĩrathimo gĩake kiumaga. Nĩ andũ aigana Martin twanahoera Ngai akamarathima. Nĩ andũ aigana mũratwererera ũmũthĩ mwĩ mabũrũri ma rũraya, kũu mwathire tondũ he mũndũ warũgamire na inyuĩ, mũndũ wĩna covenant na Ngai agĩkũhoera, no wakinya ũkĩriganĩrwo. Loti akĩriganĩrwo, mũtũrĩre ũkĩgagaya, itũũra rĩrĩa irume rĩgĩthũkana, rĩgĩũka rĩgĩcinwo na mwaki. Martin, Loti na nĩ arĩ na ũtonga rĩ, aimire ũtukũ. Ndĩciragia aimire na pajamas, ndarĩ kĩndũ ahonokirie. Akiuma na airĩtu ake erĩ na mũtumia wake, no na mũtumia ndakinyire. Mũndũ warĩ mũrathime nĩ ũndũ wa gwĩ separate na mũndũ ũrĩa wĩna covenant. Hey. Agĩcoka square one atarĩ kĩndũ. Ngai ũrotũteithia. Mũthuri agĩtua akĩingĩrwo nĩ depression. Kwaga kũriganĩrwo. Mũthuri agĩtuĩka mũnyui wa njohi, my Lord. agĩtuĩka alcoholic, mũtũrĩre ũgĩthũka. Ngai. Nĩ njiguaga ruo Martin ngĩarĩria andũ ũhoro wa Loti, tondũ nĩ mũndũ warĩ na indo no ndamenyaga indo ciake kũrĩa ciumaga. Na rĩu tondũ nĩ eseparĩtire na atuĩka mũnyui wa njohi rĩ, na mũtũrĩre wathũka mũno rĩ, ta imagine nĩ airĩtu ake mamwĩrire, ũyũ mũthee nĩ tũgũthira, tũmũhe njohi tondũ nĩ wemenyeririe, tũkome nake tuone rũciaro. Na nĩho hau twathoma mũirĩtu ũyũ mũkũrũ rĩ, akoma na ithe rĩ, aciara kana getwo Moabi. Na Bible ĩkaiga atĩrĩrĩ, na nĩko ithe wa Amoabi a matukũ ma ũmũthĩ. Rĩu ta thikĩrĩria, haha nĩho ndĩrenda kũhunjia Martin. Kairĩtu gaka, mwana gaka gaciarwo rĩ, rĩu kaima magongona-inĩ moru mũno. My God. Rũruka rwĩna waganu mũno rwa maithe gũkoma na ciana ciao, rũruka rũtangĩtherema, My rũruka rũrume, My rũruka Lord. rũtangiona wega My nĩ Lord. ũndũ wa mahĩtia maithe magwe separate na mũndũ ũrĩa wĩna kĩgongona, Hallelujah. Hey. mũndũ ũrĩa wĩna kĩrathimo, Hey. mũndũ ũrĩa mũitĩrĩrie maguta. Hey. Haha Martin he rũruka rũrũ rĩ, hacomoka tũirĩtu twĩrĩ. Kairĩtu kamwe karetwo Ruthu na kau kangĩ karetwo Oripa. No tarora mĩciĩ ĩrĩa maima, tarora foundation, tarora magongona, my. nĩ andũ matangĩtherema na matingĩona wega. My Lord. No o hau Martin rĩ, itũra rĩa Bethlehem Juda rĩ, kwagĩa na ng'aragu. Mũtumia wĩtagwo Naomi rĩ, Naomi. oya bamĩrĩ yake, amera nĩ tũthiĩ Tũthiĩ. Kũrĩa kwa Amoabi, tũhota kuona wega kũu. Makinya rĩ, tũirĩtu tũtũ twĩrĩ rĩ, tuona imwana cingĩtũhikia na twahika. Ngai. No ona mahika rĩ, Hey. anake makua, mũthuri akua. Ngai. Naomi aigua atĩrĩrĩ, kũrĩa gwitũ rĩ, Ngai nĩ acereire andũ ake, no nginya rĩu tũcoke gwitũ. Anyita airĩtu amera atĩrĩrĩ, ciana ciakwa, rĩu niĩ ona ingĩhika ũmũthĩ, Ma. mũtingĩona athuri a kũmũhikia. Ma, ndĩ Inyuĩ mũkũrũ. cokai kũrĩ andũ anyu. Ngai. Oripa amwĩra nĩ wega, nĩ ngũcoka, na acoka. No, rĩu rĩ. Hatigara ũmwe ũgwĩtwo Ruthu. Amũrora, arora, aiga aca, niĩ ndĩ kairĩtu kogĩ. Narĩ korwo nĩ ndĩrarĩria andũ oge ũtukũ wa Ĩni, ũmũthĩ. nĩo Ruthu ararĩria. aiga aca, niĩ ndĩ kairĩtu kogĩ, niĩ ndingĩcoka kũrĩa gwitũ kũrume, ndingĩcoka mathĩna-inĩ ma gwitũ, Ndũgacoke. ndingĩcoka magongona-inĩ ma gwitũ. Hallelujah. Haha hena Mũyahudi Hey. wĩna covenant na Ngai, My na Lord. akĩmwĩra niĩ andũ anyu magatuĩka andũ aitũ, kũrĩa ũgakua nĩkuo ngakua, kũrĩa ũgathikwo nĩkuo gathikwo, tondũ we ndakũbara, nĩ ndona wĩ ndungata ya Ngai, wĩna covenant na Ngai, na we Hallelujah. no ũhote kũmomorera magongona ma gwitũ, we no ũhote kũndeithia na nduĩke nĩ ngũteithĩka. Nĩ andũ aigana monaga ndungata ya Ngai, makona mũndũ wĩna covenant na Ngai Aigana. ũngĩhota kũmateithia, Aigana. makamwĩra ta Ruthi, Aigana. niĩ ndigũgũtiga ndungata, niĩ nĩ ũkũhoera ndungata, niĩ nĩ ũkũrũgama na niĩ, tondũ nĩ ndĩrona wĩna covenant na Ngai Hallelujah. ĩrĩa ũgatũma gwitũ kĩu gĩtũrĩaga gĩtuĩke gĩa kũhuka. Nĩkĩo njũkire gũkũ gwa Kameme ũmũthĩ, my Lord. ndĩ ndungata njitĩrĩrie maguta, ndĩna covenant na Ngai, na ndĩna ũtugi mũingĩ mũno, nĩgetha ngwĩre ũtukũ wa ũmũthĩ, Ũmũthĩ. nĩ ndarĩria situation ĩyo ya kwanyu, Waciarĩria. kũu gũtatheremagwo, Waciarĩria. mwanjie gũtherema, Mathereme. kũu gũtonagwo wega, Mathereme. mwanjie kuona wega, Mathereme. kũu gũtahikagwo, Mathereme. kwanjie kũhukwo Mahuke. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh. Hey. He mũtumia Martin wetagwo mũtumia wa itũra rĩa Shunem, akiona ndungata ya Ngai, arĩ mũtumia wĩna indo mũno, mũtumia mũrathime, no ndarĩ mwana. Akĩra mũthuri wake, nĩ ndĩrona ĩno nĩ ndungata ya Ngai, ĩno ĩna covenant na Ngai, indo iria kĩrĩa tũtangĩhota Tũtangĩaheirwo nĩ mbia tondũ twĩ nacio, kĩrĩa tũtangĩaheirwo nĩ connection na mũthamaki ũyũ no atũhe. Makĩmwakĩra kanyũmba, makĩmũiga kũu kwao. Ndungata ya Ngai yamũrĩrie ĩkĩmũria atĩrĩrĩ, ta njĩra nĩkĩ ũkwenda tũgwĩkĩra? Na akĩmũrathĩra akĩmwĩra, kahinda ta gaka mwaka ũyũ ũroka, we nĩ ũgakua mwana, tondũ nĩ ahota kũmenya atĩ ĩno nĩ ndungata ya Ngai ĩna covenant na Ngai. Martin, ndanahunjia social media TV-inĩ, andũ makahũrĩra thimũ makanjĩra, ndungata ya Ngai, nĩ ndona wĩna ũndũ wĩnaguo, hoya naniĩ, no ndũgĩkĩka tondũ mũndũ ũcio nĩona atĩ ĩno nĩ ndungata ya Ngai. Ruthi akĩmwĩra, andũ anyu nĩo magatuĩka andũ aitũ, we ndigũgũtiga, nĩ ndona nĩ wongĩninĩra thĩna ũyũ, nĩ ndona nĩwe wĩna covenant. Na ũĩ atĩa, Martin? Ruthi nĩ arathimirwo, Ruthi nĩ ahikire rĩngĩ, Ruthi nĩ onire wega. We nĩ ũkuona wega, nĩ ũgũtherema. Ũmũthĩ ndandikĩrĩa ndĩ ta ndungata njitĩrĩrie maguta, nĩkamũrwo nĩ Ngai atĩ kĩu gĩtũrĩte gĩkumĩte thutha, kĩu gĩkũgiaga, ũmũthĩ nĩ gĩkũhuka, ũmũthĩ nĩ gĩkũharagana, nĩ gĩgũthira hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩu kĩgiragia indo inyitie moko, kĩu kĩgiragia ũgĩe na mũnyaka, kĩu kĩgiragia ũthereme, ũmũthĩ nĩ ndakĩruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩ ũgũtherema rĩngĩ na nĩ ũkuona wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Apostle, reke tũcokererie within ndagĩka 2 kana 3, ngũnengererie nĩgetha ũtũhoere, nĩgetha andũ acio manyitirwo mĩgwate, acio merirwo matingĩtherema, ũmahoere nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria sermon yaku. Ndĩrenda tũtanarũga ithaa rĩrĩ, nĩgetha tũrũge tũcokererie na Apostle Caleb Kimani, mũndũ wa Ngai, mũndũ twendete breakthrough. Twethane na mũhotani wa ciringi 150,000. Mwerekera wakwa aranjĩra ena mbeca icio, nĩgetha tũrũge ithima, nĩgetha tũrũge. Haya, ndethera mũhotani ũcio. No mbere ya ũguo, nĩgetha twethe na mũhotani ũcio kamũiria Apostle breakthrough ahoete, na ndũkariganĩrwo nginya ciĩhande thaa 7. Gũkũ nĩ maũndũ moto moto. No ho ngũririkanie gũteng'era harĩa Sagana, kwĩna mũgũnda wa Farmhold Venture Limited, na mũgũnda ũyũ nĩ mwega mũno, na nĩ kũndũ ũngĩaka, kũndũ kwĩ maĩ, kũndũ kwĩna thitima, na mũgũnda ũrendio nĩ Farmhold Venture Limited nĩ marawendia na ciringi 450,000, na nĩ 50 by 100. Nĩ mũgũnda nĩ prime, na nĩ kũndũ kwega, kũndũ kwĩna mathukuru, kũndũ kwĩ thitima na mathukuru mekuo, na mena discount wĩ mũndũ kĩũmbe ona wĩ chama kana mũkamwĩta kĩama, kwĩna discount. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno kwaranĩria na Farmhold Venture Limited, ũmere hena kamũgũnda ndaigua ke Sagana, kana barabara ĩno ya gũikũrũka ĩno njerũ mũno ĩrakirwo nĩ mũgathe ũrĩa ũrarĩkirie kweherwo gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ĩ barabara njega mũno, mũgũnda ũyũ nĩ ũrigicĩirio nĩ mĩciĩ, na mũgũnda ũyũ nĩ mwega nginya no kũndũ ũngĩaka kamũkawa, kũndũ ũngĩaka mũciĩ wĩikare, ona kũndũ mũngĩnyitana arata akuge no wake thukuru nĩgetha ciana cia itũũra rĩu ciũkage gũthoma. Namba ya Farmhold Venture Limited nĩ 0704 000 333. Namba ya Farmhold Venture Limited nĩ 0704 000 333. Waranĩrie nao thaa ici, thaa ici, thaa ici, ũmere nĩ ũkwenda kamũgũnda gaka Martin wa Janet atangatha gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega inyuĩ othe mwĩ mĩtambo-inĩ. Prophet Hannah, Ngai gwĩke maũndũ mega inyuothe, nĩ ndĩramuona no ngũthiĩ na mbere na ngĩmũtambũraga. Ngai witũ aromwambararia na mwĩke maũndũ mega. Ndũreke njethane na mũhotani wa baby number ya 5079, nĩgetha ndũge ithaa tũgĩcokereria tũnengereria Apostle ahoe, nĩgetha tũine nyĩmbo 2, ningĩ ngwĩre mũgeni ũrĩa ũngĩ twĩ nake nĩwe ũrĩkũ. Ehe, mũhotani witũ nĩ arĩkia kwamũkĩra 150,000. My director, ndĩkĩreherwo na haha ũguo, aretwo Carolina Wanjirũ, Carolina Wanjirũ kana Caroline Wanjirũ, ũcio nĩwe warĩkia kwamũkĩra ciringi 150,000. Na oho agĩkwĩra-inĩ rĩ, ndũreke ndĩmũrie kĩũria kana 2 kana 3. Karo. Yo. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno wa Janet. Thank you nĩ tondũ wa kuoya thimũ wega ũguo. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Kawangware. O haha Nyairobi? Ĩĩ. Rĩu nĩ harĩ ũndũ weka tabarĩra-inĩ ĩno ya kĩgoco kĩa mũthenya wa Friday tũgĩthiĩ na mbere? Ĩni. Weka atĩa? Nĩ ngũthakĩte mĩthako. He? Wĩ pipi namba ĩrĩkũ? Paybill ngwĩkĩrĩte 50 90 70. Rĩu we nĩwe nderwo nĩwe mũhotani wa ciringi 150,000 ũrĩ wa mbere Caroline witũ. Atĩa atĩa? We nĩwe mũhotani wa ciringi 150,000 thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, nĩ ũgwĩkĩrĩrwo o thaa ici. Ciakwa ndĩ wika kana ciakwa na neighbor? Ũtikagere na neighbor, ona ndũkahe ona mũndũ ona ũrĩkũ. Ona ũrĩa mũriganĩtie hau ndũkamũnengere ona gathumuni. Nĩ ciaku. Ndũkĩre wĩigue ũhoro ũyũ. Ũcio weta. Nĩ mũthuri wĩ ha, ndũkĩre. Mwĩre okĩre igue kiugo kĩa Ngai. Egwĩtwo mũthuri. Okĩra. Mũthuri, ndaigua theka nawe. Etagwo mũthuri. Mũthuri haha taigua ũhoro ũyũ. Mũthuri. Nĩguo nĩguo. Mũthuri mbia nĩ cianyu, mũciĩ ũcio twamũnengera mũrĩe mbeca icio mũhurũkĩte na mũthiĩ na mbere na kũrera Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Asanteni sana Ngai mũrathimo. Tũcokererie ithaa rĩrĩ rĩngĩ na mwago nĩ mũnene na mbeca nĩ nyingĩ na ndĩna hunja ingĩ mũno ona Apostle Breakthrough rĩrĩa ndacokereria arĩkie kĩgongona. Kameme TV. Wema Gardens na Rumoro nĩ mũgũnda mwega wa Optiven ũrĩa ũrĩ only 400 meters kuma rami-inĩ. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 na gũkũ no wake mũciĩ kĩrorerwa, cottages ona kana holiday homes. Neighbors nĩ makĩte na maĩ, thitima o ũndũ ũmwe na reri irio haha ritho-inĩ ũrũ. Ng'ũndũ ĩno ya One Star Project nĩwe yetereire. Thogora nĩ 399,000 na no ũrĩhe na thikũ 7 na ningĩ no ũrĩhe 450,000 gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Wĩgũrĩre buroti yaku ũmũthĩ. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0790 300 300. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Geria kũruga mũtu ũyũ wĩna cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondũ nĩ ũronekana hakuhĩ nawe rĩu. Ngima nĩ Tupike. Are you a big fan of everything Nollywood? From intriguing drama to chilling suspense and rib-cracking comedy. Yes, we have a variety of fresh releases to suit your fancy. Enjoy over 40 different movies and series anywhere, anytime at only 40 bob a month. All you have to do is subscribe to Super Monthly Deals on K24 Plus app, your home of entertainment. Wema Gardens na Rumoro nĩ mũgũnda mwega wa Optiven ũrĩa ũrĩ only 400 meters kuma rami-inĩ. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 na gũkũ no wake mũciĩ kĩrorerwa, cottages ona kana holiday homes. Neighbors nĩ makĩte na maĩ, thitima o ũndũ ũmwe na reri irio haha ritho-inĩ ũrũ. Ng'ũndũ ĩno ya One Star Project nĩwe yetereire. Thogora nĩ 399,000 na no ũrĩhe na thikũ 7 na ningĩ no ũrĩhe 450,000 gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Wĩgũrĩre buroti yaku ũmũthĩ. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Kwĩragwo maĩ nĩ muoyo namo mathereraga njũĩ-inĩ citũ iria ciringithanagio na mĩkiha ya mwĩrĩ wa mũndũ kuona nĩmo mahũthĩkaga mĩtũrĩre-inĩ ya andũ na nyamũ. Rũĩ rwa Nairobi rũkoretwo na ngumo nene no ĩndĩ ti ngumo ya kũganwo. Sababu hata kiangazi haishagi hata kama iko na kasiwezi. Katributary kau gatirĩ kang'ara nĩ gĩko gĩothe kĩa ngoma. Mageria ma kũrũtheria makĩonekana kũgũtha ihiga na gũtiga mamirioni ma andũ magũmĩirwo nĩ ũnyihu wa maĩ na ũgwati wa mĩrimũ. Thũkũma irarĩmwo no irarĩmwo na maĩ mena receipt. You're exposing kids to hormones. You're exposing people to antidepressants that they don't need. Na nĩguo gũtaũkĩrwo mũhĩnga mũnene harĩ gũtheria rũĩ rũrũ nĩ Jumamothi ĩno thaa 3 cia ũtukũ nyitanĩra na mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ agĩkũrehera riboti ya mwanya ya rũĩ rũrwaru. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kigogona, Gũtiramakania marĩa mothe ũragerera no nĩ atĩ kĩgongona kĩarũgama mbere yaku maũndũ mothe nĩ megũcenjia o ta marĩa tũraheo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Apostle Breakthrough. Aratwĩra wega maũndũ marĩa mothe wanagerera marĩa manakũritũhĩra marĩa mothe wanarĩra nĩmo marĩa mothe wanatũngana ũkoria mwathani ngwĩka atĩa mwathani haha twakinya nĩ atĩa twĩkaga no nĩ atĩ kĩgongona kĩ igũrũ rĩaku. Apostle kĩgongona kĩ igũrũ na gĩkwarĩrĩria andũ ake gũtiramakania thũ cikuga atĩa gũtiramakania andũ aya mahũrĩtwo na ihũra rĩhana atĩa gũtiramakania irumi cihana atĩa no kĩgongona nĩ gĩkũmarĩrĩria. Kĩgongona nĩ gĩkũmarĩrĩria. Hallelujah. Na mate nĩ ũndũ ũmwe andũ matamenyaga rĩ gũtirĩ kĩgongona gĩtarĩ mũthĩnjĩri. Ngai atũmagĩra mũthĩnjĩri mũthĩnjĩri agagũconnect na kĩgongona kĩgongona gĩgakwarĩrĩria na gĩgakũrũĩrĩra. Hallelujah. Martin nĩ kwarĩ mwanake wetagwo Rubeni arumirwo nĩ ithe akĩrwo ndakagacĩra ekũgagayo ta maĩ ndagakĩra arĩa angĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 49 na mwanake ũcio agĩkĩrwo nĩ arĩa angĩ na nĩwe warĩ mũkũrũ mũtũrĩre ũkĩgagaya ũgĩthũka ũngĩthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani 33 mũraini wa 6 agĩcemania na ndungata ĩtagwo Musa. Musa akiuga Rubeni arĩ kwa ture na andũ ake matikananyihe na mũtũrĩre ũgĩcenjia. Tũngĩhota Martin kũmenya ndungata cia Ngai o ndungata ũkamenya ĩkoragwo na ũtugi wa mũthemba ũrĩkũ ũconnect na ndungata ĩyo kĩgongona kĩa ndungata ĩyo nĩ gĩgũkwarĩrĩria. Niĩ nĩ nguaga maguta ma breakthrough. Andũ arĩa othe manoka kũrĩ niĩ mena mathĩna marenda breakthrough ti aingĩ mũno tũhoyaga nao makaga breakthrough kana makaga gũtuĩkania. Nĩ tũgũtuĩkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Martin rĩrĩa Saũlũ ethaga bunda cia ithe rĩ acietha aga rĩ meranire atĩrĩrĩ itũra rĩrĩ nĩ kũrĩ ndungata ya Ngai nĩ akinyĩte handũ rĩu no nginya tũcoke kwĩ ndungata cia Ngai meranire itũra rĩrĩ nĩ rĩrĩ ndungata ya Ngai reke tũthiĩ kũrĩ yo na hihi twahota na ti kũhota mahotire nĩ mateithĩkire to bunda erĩirwo kũrĩa irĩ nginya ũhoro wa ũthamaki nĩ erirwo na agĩitĩrĩrio maguta ma ũthamaki tondũ nĩ aconnect na ndungata ya Ngai. Nĩ ngwenda ũngĩhe rũtha Martin andũ aya maratwĩrorera ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩmahoere ndĩmaconnect na maguta ma gũtuĩkania marĩa makoragwo me thĩinĩ wakwa na twĩtĩkie hamwe atĩ nĩ megũtuĩkania ciohwo na ikuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũhoe. Amen. Mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tuoka kũrĩ we tũgĩkũhoya nĩ ũndũ wa andũ arĩa maratwĩrorera andũ arĩa maigua kiugo kĩu twaria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai rĩrĩa maconnect na mũthĩnjĩri kĩgongona nĩ kĩmaragĩrĩria nĩkĩo ndĩta ndungata ũitĩrĩirie maguta na ũkamũra ũmũthĩ nĩ ndahoera andũ aya arĩa mena cioho matuĩke a kuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa hingĩrĩrie matuĩke a kũhingũrĩrwo arĩa ohe matuĩke a kuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu namo maroho marĩa mamaimaga thutha maroho marĩa magiragia destiny ciao citherane ũmũthĩ nĩ ndamaruma ũmũthĩ nĩ ndamagithia kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩa maimĩte mĩciĩ na ihumo cina magongona maragia magongona magiragia mathiĩ na mbere ũmũthĩ nĩ ndaharagania magongona macio nĩ ndamakiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na andũ aya nĩ ndamohorithia marotuĩka kuona wega marotuĩka gũtherema ũmũthĩ nĩ ndaratha igũrũ rĩaku we ndũkũhingĩrĩrio rĩngĩ we ndũkũgirĩrĩrio we ndũkũremwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na nĩ twetĩkia. Amen. Oh my. Amen. Thank you Apostle. Yes. Ndũkĩmere ũrĩa wonekaga no mahe namba ya thimũ. Niĩ nyonekaga kũrĩa Thĩka mũthenya wa gatatũ ngoragwo Thĩka. Ngĩona andũ one on one. Kanitha witũ wĩtagwo The Mountain of Breakthroughs Church, tũkoragwo Thika Makongeni harĩa opposite Shell petrol station. Ũngĩũka Martin harĩa Makongo he betũrũ ya Shell, hau opposite nĩ ũkuona kanitha wa The Mountain of Breakthroughs Church. Na ngacoka nĩ ngoragwo kuo social media, ũngĩingĩra Facebook wethe Dr. Caleb Kimani, ũngĩingĩra YouTube kũrĩa njikagia messages ciakwa nyingĩ mũno, thiĩ YouTube ũcarie Dr. Caleb Kimani. Ũngĩenda kũnyita na thimũ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 42 60 60. Reke ndĩmĩcokere rĩngĩ, 0722 42 60 na 60 rĩngĩ. Amen. Thank you, Apostle. Amen. Ngai arokũrathima Amen. na gwĩke maũndũ mega. Thank you Na so nĩ much. tũkwendete na Amen. nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka kũrĩa kwa Bishop Jane Kĩng'ori, ũgĩũka ũgĩtũrũgamĩrĩra, ũgĩkorwo ũrũgamĩte harĩa wĩ ta Nĩguo. ndungata ya Ngai. Dr. Bishop Jane akĩhunjia, Nĩguo. ũkĩhoya, ũkĩmũtuĩka mũnyiti wa Nĩguo. wake Nĩguo. kwĩnyihia kũnene mũno. Thank you so much. Thank you. Amen. Ona ye mũthenya waku no ũrĩkinya Nĩguo. tũke tũkũnyitĩrĩre. Nĩguo. Asante sana. Asante. Wow, thank you very much Kameme TV, mũthingi wa rũrĩrĩ. Rĩu ithaa rĩrĩ narĩo nĩ moto sana, tondũ ndĩrona Pastor Gatune wa kũrĩa gwĩtagwo Kĩharũ e hamwe na ithuĩ. Kahuro, Kĩharũ nĩ constituency na Kahuro nĩ handũ taũni ũguo. Rĩu e hamwe na ithuĩ kuma kũrĩa Mũrang'a, nake eharĩrĩirie mũno mũno kuma Kahuro. Pastor Gatune nake ndarĩ itherũ mwena wa kũhunjia. Rĩu ikaraio hau ndĩmũharagĩrĩria ahunjia moto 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 nginya cihande thaa 7, nake hau hamwe na ithuĩ, na nĩ njũĩ nĩ aharĩrĩirio ũndũ mũnene mũno egũtũguna naguo. No ũikarĩte ora hau rĩ, nĩ waigua 150,000 nĩ ciarĩo ithaa rĩu rĩngĩ. Ithaa rĩrĩ narĩo rĩna mbeca baribari nyingĩ mũno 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 mũno, tondũ ona ithaa rĩrĩ narĩo rĩna mbeca ciringi 250,000, ona ithaa rĩrĩ na mbia baribari ciringi 250,000. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno gũthiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku ũndũmĩre ciringi 99 gwĩ paybill number ya 507090. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno o gũteng'era harĩa thimũ-inĩ yaku ũnjikirie ciringi 99 gwĩ paybill number ya 507090, akaunti wandĩke K niĩ na ni Martin wa Janet, tũkĩgoca Ngai o tũkĩnengeragĩria kana tũkĩigua kiugo rĩu kĩa ndungata ĩyo ĩgwĩtwo Pastor Gatune wa kuma kũrĩa Kahuro, kũrĩa Mũrang'a, kũrĩa Kĩharũ kwa mũndũ wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro. Aha, tũmenye nake nĩkĩ atũhereheire, tondũ nĩ waigua ithaa rĩa mbere rĩrĩa twarathimwo, na ithaa rĩrĩ rĩkinya kũrathimwo nginya thaa 7 rĩ, ndũikare o hau, nĩ kĩgoco tu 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 na maũndũ maingĩ mũno ngũharĩrĩirie, nĩ tondũ nginya cihande harĩa thaa 7 na maũndũ magakorwo mahana ũguo. Rĩu rĩ, na no wega gũkũririkania mũgũnda wĩtagwo Farmhold Venture Limited, rĩu me harĩa Sagana, handũ hega mũno mũno mũno, na mena mũgũnda wa raithi. We tiga gũikara wĩna ciringi 100,000 ũroria ngwĩka atĩa, no wĩgĩre kamũgũnda. We wĩna 200,000 no wĩgĩre kamũgũnda. We wĩna 50,000 no wĩmbukĩre kamũgũnda. Tiga gũikara hau ũkĩũragia ngwĩka atĩa, nĩ ũrathĩnĩka ũgĩciragia kũrĩa ngũruta mũgũnda genuine. Na wega wa Farmhold Venture Limited, rĩu maneanaga mũgũnda wao immediately warĩkia kũrĩha title deed ĩkoragwo ĩ hau. Na reke ngwĩre, aya o mweri o mweri nĩ makoragwo na open day, kana nĩ makoragwo na mũthenya wa kũheana title deed, na nĩ njũĩ nĩ maharĩrĩirie, mena gĩathĩ kĩnene mũno, na nĩ hope no mweri ũyũ kana ũyũ ũngĩ, nĩgetha arĩa othe marĩhĩte mũgũnda ũyũ na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ manengererio title deed. Rĩu Sagana mena mũgũnda mwega mũno, no kilomita 2 kuma Makutano, no kilomita 1 kuma Keno, na mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno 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 na mathibitarĩ, na mũgũnda ũyũ wĩna thitima, na kwĩna mathukuru me hakuhĩ mũno mũno na mũgũnda ũyũ. Marĩa wendi na ciringi 450,000, mahũrĩre thimũ ũmere no wende gũthiĩ kwĩrorera mũgũnda ũyũ, tondũ rũciũ rũrũ rũrakia nĩ magathiĩ kuonia andũ mũgũnda wa ciringi 400,000 ũyũ wa haha Sagana. Namba ĩno nĩ 0704 000 333, namba hũthũ mũno, 0 7 0 4 0 0 0 3 3 3. Mahũrĩre thaa ici ũmere nĩ ũkwenda kamũgũnda kau Martin wa Janet aratangatha gaka ka raithi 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 raithi, na maũndũ makorwo marĩ mega. Asante sana inyuothe mwĩ mĩtambo-inĩ wa njikũ kuma kũrĩa Naikuru, Ngai arokũrathima. Kwĩ namba ya 21182, message nĩ nyingĩ mũno. Kwĩ namba ya 21182 kũrĩa Orokarau, twĩna Paulina aranjĩra Martin wa Janet gũkũ guothe no Kameme, ona kũrĩa engineer guothe guothe nĩ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kũrĩa Ndagurĩti Guothe no Kameme TV muthigi wa na mungithirie Pastor Monica Athiani mwakimuona na Pastor Monica Athiani ni mutungati twendete na ni njui ni akorwo hamwe na ithuĩ muthenya wa Sunday o hamwe na Reverend Dan wa Mariamu muthenya wa Sunday tukahunjĩrio ni Akorino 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 magathamaka huko muthenya wa Sunday kuma thaa 7 nginya thaa 9. Haya Ben Ngururi asante sana wakejera Pastor Caleb ni akurathima muno thengi muno. Reverend Mwaura wakejera uko mitaboni sana kuria Baraka More mugakejera guothe kanitha waku o hamwe na ashirika aku othe maikare mitambo-ini muno muno muno. Mwaura Abel kana Reverend Abel thank you muno muno tukwendete my brother na nĩũhunjagia wega tukarathimwo muno muno andũ erega gucera guku nĩngwethana nawe ngĩkũria atĩrĩrĩ ũkĩheagwo kĩ nĩgetha ũke handũ ũkĩhunjie. Reverend Abel nĩwĩrega haha okire o Sunday ĩmwe rĩu ndiramenya nĩkĩ ũtwĩhithĩire white ũguo. Asante sana inyuothe Ngai ũromũrathima na mwĩke maũndũ mega na twĩna ciringi 300 twina ciringi 300 Apostle Job. Yes. Kuri mundu wothe ugwikia rugambi rwitagwo maguta me muciĩ. Maguta me muciĩ niwe metereire kĩrathimo gĩaku nĩ gĩgwetereire ona korwo hana ta wariganĩire nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Nĩ ihinda rĩa kũririkanwo we wonaga ta wariganĩire ma nĩ ihinda rĩa kũririkanwo ta Daudi ma eroru-inĩ. No nyende uni support na gwikia rugambi rũu nigetha arata aku makũhũrĩra makaigua rũkĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ. Ngwĩraga angĩkorwo no ngũrĩre gacoda angĩkorwo no ngũrĩre kandathi angĩkorwo no ngũrĩre gacai tũngĩtũngana nawe kwanyu nĩ ũrĩa kĩgoco gĩkũrathimaga. Ihinda rĩu rĩtanakinya rĩ nĩ wega uni support thaa ici na ciringi 1 peke yake ciringi 1 tu ciringi 1 tu tondũ gwĩkĩra rũgambi no ciringi ĩyo ĩmwe na ndĩracokia guoko ngagwĩkĩra credit gĩa ciringi 300 kũrĩ mũndũ ũgũtũma rũgambi rũu ũrĩa ũgwĩkĩra acoke atũme nĩ ngũkorwo ngĩmũtũmĩra ciringi 300. Paybill ũgwĩkĩra kwĩ thĩinĩ wa skiza ĩno 81 star 811 star 335 hash ũgũthiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 811 star 335 hash kwĩ mũndũ wanjini ndeng'agĩra mũno weka ũguo arata aku mekũigua rwĩmbo rũrũ rũkĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Tareke mwerekera wakwa kuonererie tũgũcokereria na mwago wa rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ nake Pastor Gatune akorwo akĩharĩria nĩgetha aingĩre. Kĩrathimo gĩaku nĩ gĩgwetereire ona korwo hana ta wariganĩire nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ amu maguta me mũciĩ o ta Daudi rĩrĩa arĩ rũru-inĩ nĩ ariganĩire onawe no wone ka ũriganĩire onawe no wone ka ũriganĩirwo onawe no wone kaĩ ũtarĩ na kĩene no ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ rĩrĩ. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo maguta me mũciĩ na niĩ njĩtagwo Martin wa Janet. Thiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 811 star 335 hash rwĩmbo rũu rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku arata aku makũhũrĩra maigue rũkĩina ũkũhihinya star 811 star 335 hash arata aku maigue maguta me mũciĩ nĩwe metereire kĩrathimo gĩaku nĩ gĩgwetereire ona korwo hana ta wariganĩire nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Thank you. Haya. Nĩ kwega gũkũ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ na ngacokia mũno macambĩki nĩ maingĩ mũno kũrĩa Kameme TV Kenya kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrorera twĩna makĩria ma andũ magana maigana ũna me kũu mĩtambo-inĩ. Asante sana Ngai witũ ndakĩmwambararie mũno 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 na mwĩke maũndũ mega na ngakĩona nginya my friend ũgwĩtwo Samitos Motos nĩ ngũmuonete handũ akiuga arorete Mambatha. Samitos Motos atĩratwĩrorere mũgithi SGR yagĩikũrũkio kahora atĩ SGR ĩkĩrĩtwo Kameme TV. Samitos Motos rĩu hau ũrĩ hau arĩ rĩ atĩ hatiunĩtwo Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ rĩu marathiĩ Mambatha magĩtwĩroragĩra wega. Samitos Motos Ngai ndagĩkũrathime na gwĩke maũndũ mega na gũkĩithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Moses Wa mo wa mo wa mo father wa mo batha Moses wa mo batha, thank you very much. Na ũngĩthĩrie Shiro Zipa ũcio mwĩnake hau zero Zipa na ũkĩmere inyuothe rĩ nĩ tũmwendete Shiro mũndũ gwĩtwo Samitos Motos na ũgakĩnjĩra atĩrĩrĩ kĩgoco kĩagĩrĩte atĩ andũ marathiĩ makĩinaga kũrĩa SGR-inĩ mũgithi ĩno menya nĩ kunjuga kunjuga kũburuga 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 ona ndege korwo nĩ njitaga ĩrio ci igũrũ rĩ ĩno nĩ teterera kũnyita gĩcoka ngĩona rĩmwe ca o rĩrĩa wĩrĩa gũthima mbatha nayo ti mambatha enda Dubai Dubai na Dubai reke ngwĩre nakuo kwĩna mashabiki maingĩ mũno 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 mashabiki ma Dubai twacemania nao ĩ ĩ kũrĩa gwĩtagwo South Africa na Saudi na Saudi aingĩ mũno atia atia ĩ kũrĩa America na Sudan na Sudan na UK aingĩ mũno Bahrain Bahrain na mũndũ gwĩtwo na Germany na Germany na mũndũ Sami Bahrain ni akoragwo na mashabiki maingĩ mũno Sami wa Mahatha ona mbũrũ kũu no augaga ĩ mbũrũ no oigaga mbũrũ rĩ atũmagĩrwo nginya mwaki nginya atwaragĩrwo nginya mwaki atũkagwo na mwaki kwa arabu kwa arabu kũrĩa Qatar mbũrũ ndarĩ itherũ nginya kũrĩa Qatar mbũrũ wa base Qatar na meoni mbũrũ wa base ni amũgeithia na mbũrũ nĩ amwendete mũno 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 mũtũmĩra ikamwaki karĩa ati kamwaki he kamwaki he kamwaki mamũtũmagĩra makamwĩra gũkũ moto fire o mamwĩkaga ũũ fire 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 atĩ na ndũndũri Kenya ndũndũri nĩ kwa mwaki ũke na ngobu ona Bungoma rĩ kwa waru ona Bungoma haha ona Bungoma rĩ mũirũ rĩrĩ mũirũ rĩ marĩ kũu ona kũrĩa kĩhiũ mwĩrĩ rĩ kũrĩa Kenyatta famu rĩ ĩ kũrĩa mũndũ wa Ngai oimĩte haleluya reke ngwĩre matũra rĩ matũra nĩ mũthikabu wa mũgathe wĩtagwo Kabati wĩtagwo Makenji tũikũrũke harĩa hetagwo Mĩthi tũthiĩ Gĩkono tũthiĩ kũu kũngĩ Nanga tũthiĩ Swani tũthiĩ Kambĩ kĩhiũ mwĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Kambĩ na Kahuho ekira na kĩahiti na he rwĩmbo rũranjaka mũno kamũyũ tũingĩrĩtie Pastor Gatune atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndona mbeca ndathira boza ndathiaga kĩrabu nganyua na ndingĩrĩo ngaikia ndo aca ndingĩrĩo nganyua na ndingĩmeria na karĩa gatigara onako ndiameragia ndakaheaga ndagaikagia tĩri-inĩ hau nĩ gathigara hĩndĩ ĩrĩa ndona mbeca ndagũraga thigara nganyua na ndingĩmeria ĩ ngaikia ndogo ndere-inĩ na karĩa gatigara onako ndingĩmeria ndagaikagia tĩri-inĩ ngathigithia ngathigithia rĩu mũndũ e mbia-inĩ nĩguo akoragwo ahana agetwo mbeca tũnini ũguo kanyua rĩu reke ngwĩre ukahurwo ende wathio ukahurwo mbara ukagĩa maroruga gũkũ nginya andũ makarigwo nĩ ona korwo kwarĩ na mũbango andũ manyuage rĩ Ngai angĩathondekire cumuni wanyua ĩkoimĩra igũrũ thigara rĩu cimeranagĩrio ciothe na nda Hĩndĩ ndatũraga itoine na Mwathani atũire na mĩrigo nguithĩtio nĩ ngoma andũ matũragia atĩ nĩkĩ kĩu ũkuĩte niĩ ndameraga atĩ niĩ ndĩ mũnjuanji haleluya Mwathani haleluya nĩ mwega haleluya nĩokĩte haleluya na muoyo haleluya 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 haleluya. Ndagũraga thigara nganyua na ndingĩmeria ngaikia ndogorere-inĩ na karĩa gatigara onako ndingĩmeria na gaikagia rere-inĩ ngathigithia ngathigithia haleluya Mwathani haleluya nĩ mwega haleluya nĩokĩte haleluya na muoyo haleluya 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 haleluya. mbia ciaku kũmunyagwo magego kũraraga mĩtaro ũcio nĩguo njiwanji nĩ kaba ũkĩrirĩte. Haleluya mwathani, haleluya nĩ mwega, haleluya nĩ okĩte, haleluya na muoyo, haleluya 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 haleluya. Kũmunyagwo mũtaro, kũmunyagwo magego, kũraraga mĩtaro ũcio nĩguo njiwanji nĩ kaba ũkĩrirĩte. Haleluya mwathani, haleluya nĩ mwega, haleluya nĩ okĩte, haleluya na muoyo, haleluya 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 haleluya. Haleluya mwathani, haleluya nĩ mwega, haleluya nĩ okĩte, haleluya na muoyo, haleluya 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 haleluya. Nganyua ndikĩberia ngaikia ndogorera-inĩ akarĩa gatigara onako ndikĩberia ngaikagia tĩri-inĩ ngathigithia ngathigithia. Haleluya mwathani, haleluya nĩ mwega, haleluya nĩ okĩte, haleluya na muoyo, haleluya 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 haleluya. Muthigi wa ruri tukagoca Ngai ni tondu wa ithaa riri rĩa kerĩ na message cikaingĩha mũno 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 andũ matingĩkoma nginya cihare thaa 7 ne hamwe na ithuĩ rĩu ithaa rĩrĩ rĩrĩo mwaki mwaki tondũ mũndũ ũratũhunjia imĩte kũrĩa Murang'a nĩ mwĩ Murang'a tũtihakagwo macũrũ ke ngwĩre Murang'a tũtirĩ itherũ ithuĩ wana wa mahunjĩrie metumi metumi kwanja Murang'a gũtirĩ anga kĩ kiugo ti gwetherera rũriĩ na andũ a CFF matirĩ itherũ. Yes. Mwena wa kũhunjia andũ a CFF ai matirĩ itherũ. Gũkũnjũra kĩkũnjo. Ai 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 ndũhorere. Amen. Horera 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 horera. Na ngũririkania atĩ ithaa rĩrĩ na mbia bari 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 ciringi 150 ciringi 150 gwĩ paybill number ĩyo ya 507090 507090 account nĩ K ũtũme 99 niĩ nani ngũikĩrie 150 haha o tũkĩheagwo kiugo kĩa Ngai nĩ pasaga tune ngũikĩrie ciringi 150 tateng'era hau thimũ-inĩ yaku ihenya ihenya nĩ njũĩ wahota kũrĩa bonathi ya ciringi 10,000 10,000 tiga gũkorwo na nganja akorwo wĩna ciringi 99 tageria mũnyaka ũyũ ngwĩraga ũtige gwĩtigĩra geria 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 tageria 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 nawe maũndũ makorwo marĩ mega. Kameme TV Muthigi wa rũrĩrĩ nĩ gwa Kameme TV Muthigi wa rũrĩrĩ muthenya wa ũmũthĩ muthenya mũnene mũno tũgatĩĩka gũkorwo na kesha nene mũno kesha ina mashabiki maingĩ mũno maratũrora andũ mamirioni na mamirioni message nyingĩ nginya irarema gũthomeka no nĩ tondũ ciĩ haha nĩ tondũ wa andũ arĩa matũthikĩrĩirie tũkagoca Ngai tũkĩra Mwathani amũkĩra ngumo na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku na maũndũ wa kanitha ĩno nene ũũ na ithuĩ tũkũmanengereria ũhoro waku tũkũmanengereria kiugo gĩaku nginya wĩ igũrũ ũkene Mwathani nĩgetha ũgatũtĩaga nĩgetha Mwathani ũkaigua nĩma kwĩ andũ maragũtĩa me gũkũ thĩ kwĩ andũ marakwambĩrĩria ndikĩũĩ kana microphone ya mũtumici nĩ njega mũtumici. Yes. Ngai witũ nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe nĩ mũtheru Mwathani. Ũhoro wa kũrĩa gũgwĩtwo Kahuro kũrĩa gwitũ Kahuro rĩ. Yes. Mũgoiri othe rĩ mũgoiri guothe guothe Ngai e kũu na nĩ atũiguĩrĩire tha mũno na agatũteithia wa Janet nĩguo na ithuĩ nĩ tũragoca Ngai nĩ woka rĩngĩ ndoka rĩngĩ na reke ngwĩre. Yes. Andũ maikaraga makĩnjĩraga mũhunjũra wa Murang'a harĩa nĩ wega harĩa hegwĩtwo Kahuro harĩa Kahuro harĩa hegwĩtwo constituency ĩtagwo Kĩharũ Kĩharũ kwa mũndũ gwĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro noguo tũrehere ndungata ĩyo ĩgatũhe kiugo tũkaigua tũrĩ arathime na niĩ ndĩkĩrĩ ũ. Thank you wa Martin. Ngai arogocwo. Wa Janet witũ. Karibu. Nĩ gwĩtĩkĩra gũtũnengera mweke ũyũ. Wanyona haha rĩ. Ndikĩrũgamĩrĩire angĩ a ihingĩ. Na mabishop na ma-archbishop. Na mabishop. Na ma-reverend. Acio othe ũragweta. Na mapastor. Tũrathimwo nĩ Ngai twĩ hamwe. Na ashirika othe. Othe. Ngai akaheo goci. Amen, amen. Kĩrĩa watũrehera nĩkĩo twetereire. Niĩ nĩ ndoka na nĩ ngwenda kũgoca Ngai na gũkĩgeithia mũthikĩrĩria witũ na mũtwĩroreri. Kũrĩa guothe mũkĩrĩ bũrũri wa Kenya na nja ya mĩhaka ya Kenya. Amen. Ngai atũcokanĩrĩria rĩngĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya Kameme, Kameme TV na Kameme FM. Yes. Nĩgetha Ngai atwarĩrie. Na nĩ gũkĩgoca Ngai mũno wa Janet na njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ ona wa gwĩtĩkĩra gũtuonera mweke ũngĩ nĩgetha twaranĩrie ciugo cia Ngai na kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ wa Janet thĩinĩ wa Thaburi 119 mũrainĩ wa 130 atĩ kiugo kĩa Ngai gĩgĩtaũrwo rĩ kĩrehaga ũtheri mũnene na maandĩko maugaga nĩ kĩũhĩgagia mũndũ ũtarĩ mũũgĩ na ndĩrenda tũnyite ũguo wa Janet nĩ kũrĩ ngũrani ya gũthoma kiugo kĩa Ngai na gũtaũra na kiugo gĩtwĩkagĩra hinya mũthikĩrĩria witũ nĩ tondũ wa gũthomerwo na tũgacoka tũgataũrĩrwo kiugo kĩu na nĩkĩo mũthuri wa tene wetagwo Daudi akĩandĩka Thaburi ya 119 kamũraini ka 105 augire kiugo kĩa Ngai nĩ tawa ũrĩa ũmũrĩkagĩra makinya makwa agĩcoka akiuga na nĩ ũtheri ũrĩa ũnyonagia njĩra ndũreke tuge ũtukũ wa ũmũthĩ Atĩ kwĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ nduma-inĩ rĩ, kiugo gĩkĩ kĩrotũma ũgĩe na ũtheri. Kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkinyĩte mũico wake, kiugo gĩkĩ kĩrothondeka kĩambĩrĩria kĩerũ kũrĩ mũtũrĩre wa mũndũ. Maandĩko maugaga ona rĩrĩa ũthinĩkanĩtio ũkagwa. Wa Janeti, tũrarĩria mũndũ mũthinĩkanie, tũrarĩria mũhũri wa biacara mũthinĩkanie, ona tũrarĩria kĩhiko gĩthinĩkanie. No Ayubu 22, maandĩko maugaga ona rĩrĩa ũthinĩkanĩtio ũkagwa, rĩrĩa ũgwĩte, ũkaugaga nĩ kuoyanagwo, nĩ kuoyagwo naguo rĩngĩ. Ũrokĩrio nĩ Ngai ũrĩa o harĩa ũrĩ. Kĩra. Kwenda gũthoma kiugo kĩa Ngai Thoma. Ndagĩka ici Mwathani atũnengera na nĩgetha tũrathimwo, kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 16 na mũraini wa 7. Kũguũrĩrio 16 mũraini wa 7, kĩrĩkanĩro kĩrauga, ningĩ ngĩigua. Hey. Ngĩigua. Kĩgongona kĩauga, ĩ nĩguo Mwathani Hallelujah. Ngai mwene hinya wothe, matua maku nĩ mama na ma kĩhoto. Kiugo kĩu ndathoma nĩ Revelation 16 kana Kũguũrĩrio 16 mũraini wa 7. Yes. Wa Janeti, ndagĩka ici Ngai atũnengera, ngwenda kwarĩria mũthikĩrĩria na mwĩtwĩroreri na mũndũ wa Ngai harĩa hothe arĩ ũhoro wa kũmenya nĩ kĩgongona kĩrĩkũ gĩkwaragĩria. Hey, tondũ wa rĩrĩ, wa Janeti, mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũtũraga thĩinĩ waguo rĩ, andũ a Ngai, nĩ wega kũmenya atĩ nĩ kũrĩ igongona he nyingĩ ciaragĩria andũ, na nĩkĩo wonaga, wa Janeti, mũndũ wokĩra ũkaigua nĩ eyũraga kana nĩ eita, tondũ gwĩ kĩgongona kĩaragia na mũtũrĩre wake. Wa Janeti, akĩrĩ kĩo wĩiguaga atĩ mũthuri okĩrire Ĩma. akĩoya njĩra na agĩthiĩ Ngai. na ndarĩ oneka. Nĩ athiĩ. Athiĩ. Na ndakoneka. Na na ndakuoneka. Tondũ he kĩgongona. Tondũ he kĩgongona kĩaragia My Lord. na nyũmba yao na bamĩrĩ yao. Haiyaia, ũkaigua ũngĩ nĩ agũra ngasi Ngai ya mũcina. nekũgũraga ya kũruga irio, no yakinya nyũmba kĩgongona gĩa kwao Mũcina. gĩkaria gĩkamwĩra, cokanĩrĩria ciana. My Lord. Hey, mwehingĩrei ũcoke ũtuthũke ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Tuoka kũgũithia na kũmomora Toma. igongona ciothe cia ngoma iria ikoretwo ikĩaria thutha wa mũtũrĩre wakuo. Tuoka kũgũithia na kũmomora igongona ciothe cia ngoma ciothe ikoretwo ikĩaria thutha wa wĩra waku. Hey, wa Janet, kaĩ ũtoĩ ũguo kũrĩ andũ marĩ na mawĩra manene na biacara nene na mbeca nyingĩ? Ũmũthĩ andũ angĩ ũngĩmoria gwathire atĩa na gwaikarire atĩa, angĩ maugaga, ndimenyaga ũrĩa gwathire ona ndimenyaga ũrĩa gwaikarire. Ndoka kwarĩria mũndũ wa Ngai ũtukũ ũyũ wa mũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, nĩgetha tuge na tũtangathe ũmũthĩ atĩ igongona ciothe cia ngoma ciothe ikoretwo ikiaria thutha wa rũciaro rwaku. Hĩ, wa Janet, ndũthiĩte kũndũ ũkorererie mĩgũnda kũihũrĩte tũburi? Ngai tũihũ oi Ngai, mĩciĩ tũburi. Tũburi tũihũrĩte kũu. Andũ mathikirwo na matimenyaga moragirwo nĩkĩ. Na matimenyaga marĩirwo nĩkĩ na nĩkĩ gĩatũmire makue. Ngai. Wakuhĩrĩria mĩtharaba, wathoma, ũkona ona marĩtwa maya na mĩaka ya andũ aya makomete, aya akĩrĩ o airĩtu anini, ũkona aya akĩrĩ o anake anini. Nĩkĩo twathoma Kũguũrĩrio 16 mũraini wa 7, mũthikĩrĩria, maandĩko marauga, ngĩcoka ngĩigua Ngĩigua ma. Kĩgongona kĩu kĩauga, ĩ nĩguo Mwathani, tondũ matua maku nĩ mama na ma kĩhoto. Mũthikĩrĩria wakwa, ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, ndũka gũkwarĩria ũhoro wa kũmenya nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩu haiyaia gĩtũraga kĩaragĩria mũtũrĩre waku. Kĩrĩkũ? Haya, nĩ kĩrĩkũ kĩu? Mundu wa Ngai wetagwo Paulo wa Janet akĩandĩka ciugo cia Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma akiuga woia wakwa ĩ niĩ mũthĩnĩki mũno ĩ nũngĩhonokia kuma kũrĩ mwĩrĩ wa gĩkuũ akiuga tondũ ngoro-inĩ yakwa niĩ na thĩiniĩ nĩ njiguaga gwĩka ũrĩa Ngai endete no meciria-inĩ makwa na nyama-inĩ ciakwa gwĩ kĩndũ kĩngĩ kĩaragia gĩkanjĩra njĩke mũgarũ na ũrĩa Ngai anjĩrĩte na ũrĩa Ngai endete ũmothe gũtiramakania nĩkĩ gĩkĩ na nĩ kĩgongona kĩrĩkũ gĩkĩ gĩtũraga gĩgũtwaragĩrĩria maũndũ marĩa ũtendaga gwĩka nĩ mokoragĩrĩria ũgĩka tageria kũnyita ũguo Janet ũreciria ũmũthĩ nĩ andũ aigana mendete kũgĩa na atumia no matirĩ niendete ona ũngĩũragio ũngĩkĩaga rĩ ndũgĩtũmane wĩra tondũ na Iburahĩmu rĩ agĩtũmanĩire mũriũ wĩra agetherwo mũndũ wa Janet na gwetherwo mũndũ ti ũru kũngĩkorwo ndũrona ũngĩkorwo ndũrona rĩ thimo 47 17 yugaga atĩrĩrĩ atĩ kĩgera nĩ kĩnũraga kĩrĩa kĩngĩ na maandĩko makauga ũguo noguo mũndũ na mũratawe mohĩganagia ũmũthĩ kĩgongona gĩothe kĩa nduma kĩrĩa kĩiguĩkanaga gĩkĩaria nyũmba-inĩ yanyu haiya kĩgongona kĩu wa Janet kĩaragia gĩkauga atĩa mbarĩ ĩno ya Njũgũna na mbarĩ ĩno ya Mwangi rĩ aya tũmoragaga na kansa ka igongona icio ũreciria ciaragia atĩa igongona icio cia bamĩrĩ-inĩ yanyu na icio ciahandirwo kũu nĩcio itũraga ciaragia ikiugaga aya ona mambĩrĩria ũndũ o wothe ndũrĩkagĩrĩra ta igua ũguo mũndũ wa Ngai ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo koguo ũrĩrio 16 raini wa 7 Bible ĩrauga gĩcoka ngĩigua kĩgongona kĩu kĩauga hayaya igongona ikiaragia wa Janet tũrakĩarĩria andũ mothe bamĩrĩ-inĩ ciao ciarũgamirio magongona ma morogi na mogo Jeremia 7:18 yugaga atĩ wa Janet atĩ ciana rĩ iroina ngũ ĩyo nĩ Jeremia 7:18 ciana irauna ngũ na maithe rĩ magakia mwaki ngũgĩkwĩra namo manyina rĩ maandĩko marauga atĩrĩ magakandaga mũtu wa kĩmere nĩgetha marugĩre ngai ĩyo ya mũndũ wa nja ya kũrĩa igũrũ magacoka makamĩrugĩra njohi magacoka makamĩitĩra one wa Janet ndĩrenda ũnyite ũguo Jeremia 7:18 ĩrauga ciana iroina ngũ namo maithe marakia mwaki namo manyina maandĩko marauga marakanda mũtu wa kĩmere nĩguo makandĩre ngai ya mathara ya kũrĩa rĩera-inĩ magacoka makamĩrugĩra njohi ngwenda ũnyite ũmũthikĩrĩria wakwa hĩndĩ ya maandĩko marauga ciana irauna ngũ maithe magakia mwaki na manyina makaruga ũũ nĩguo bamĩrĩ icingĩragio na igatonyio ũhoro-inĩ wa kwambararia magongona ma nduma namo magongona macio ma nduma mambarario nĩ maithe na maguka magongona macio mothe nĩ mwa Janet ũrakorereria mararĩria andũ na mararia kĩ mararia makauga atĩrĩrĩ ona rĩu ũkĩra tondũ wĩna mbia ũthiĩ ũkanyue igongona icio ciaragia atĩa igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ ciugaga ona rĩu rĩ tigana na ũguo reka thiĩ ũgethe ũndũ ũngĩ ũreciria wa Janet nĩ andũ aigana matiabutirwo wĩra nĩ mũndũ nĩo mebutire no igongona cia nduma iria irũgamĩtio kwao nĩcio imabutaga ikamera uma gũkũ kaĩ ũreciria nĩ andũ aigana mahikire kũndũ na mahikĩte kũndũ atumia angĩ ona ũngĩmoria ũrĩa maumire megũkwĩra matiahĩtanĩtie na athuri ao no tondũ kũrĩa mahikĩte nĩ kũrĩ igongona cietagwo cia ndigano na Ona igongona icio cietagĩrĩra mũndũ o wothe ahike mũhiki anina mĩaka ĩrĩ igongona ikambĩrĩria kũmwarĩria ikĩmwĩraga gũkũ ndũkenjerwo mbue ũmũthĩ tũrĩa Ngai atũraga muoyo haiaiya inyuĩ bamĩrĩ icia mwambararĩirio igongona cia ndigano anake makahikania magaikara hanini magateana airĩtu makahika magaikara hanini makauma tondũ kũrĩa maumĩte na mĩthingi-inĩ ya kwao nĩ kũrĩ igongona ciaragia na andũ matirĩ mamenya ũmũthĩ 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 tũrĩa Ngai witũ atũraga muoyo tuoka kũgũithia thĩ Tũracitungumania haha hĩ igwe Janet wecia nĩ andũ aigana ũna magĩthiĩ na njĩra maiguaga metwo na marĩtwa mao marĩtwa makameta bara okorwo wĩtagwo Karori ũkaigua wetwo Karori ũrĩa wĩtagwo o ũguo gwĩtwo agetwo ũkarora wa Janet imagine ũkarora gũtirĩ mũndũ ũragwĩta gũtirĩ mũndũ ũragwĩta ona ũmwe no nĩ kũrĩ na igongona ciragwĩta ũrĩa wa Janet nĩ andũ aigana makoma ũtukũ angĩ marotaga makĩũmbũka rĩera-inĩ ũrĩa nĩ andũ aigana wa Janet wona makoma ũtukũ angĩ marotaga magĩcimba na magĩtahithio maĩ angĩ makiunithio ngũ andũ mokagĩra marĩ anogu tondũ ũtukũ wothe uma ũtukũ wa kũrĩma na kũhanda mũcere ũtukũ uma wa gũtua kahũa ũtukũ uma wa gũthambia maiti ũkaigua mũndũ agĩkwĩra ndaraga ngĩrota niĩ ngĩthambia andũ makuĩte tondũ kwanyu kũrĩ igongona haiaiya itũraga ciaragio kombo igongona itũraga ciaragia ruo igongona itũraga ciaragia kansa igongona itũraga ciaragia cukari igongona itũraga ciaragia pressure igongona itũraga ciaragia road accident mĩtino ya barabara wa Janet tondũ he kĩgongona tondũ he kĩgongona gĩtũraga kĩaragia igũrũ rĩa mũndũ gĩtũraga kĩaragia igũrũ rĩa nyũmba ĩyo gĩtũraga kĩaragia igũrũ rĩa nyũmba gĩkauga inyuĩ mbarĩ ya Njeri mũgũthirĩra barabara he harĩa mũgakinya kwĩ harĩa mũgathirĩra thakame yanyu ĩgacũnĩrwo barabara o ta ĩrĩa ya Ahabu yerirwo ĩgacũnwo nĩ magui ũmũthĩ tũkwenda kwambararia kĩgongona gĩkĩ Ngai atũnengerete nĩgetha tũkirie igongona icĩngĩ ciothe cia ngoma taiguo mũthikĩrĩria wakwa ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo ũtiramakania nĩ igongona irĩkũ icio ikoretwo ikĩaria mbia-inĩ ciaku ũkĩnyita mbia mĩrimũ nĩ yoka ũkĩnyita mbia nyota ya njohi nĩ yoka ũkĩnyita njohi nyota yaka nĩ yoka tondũ kwĩ igongona cia ngoma itũraga ciaragia thutha wa mbeca ciaku mwerirwo thũkũmai mwerirwo cariai no mũrĩcinyitaga mũkana tondũ matũraga mathũkũmagĩra rũĩ-inĩ ũmũthĩ gũtiramakania nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩu nĩ kĩrĩkũ kĩaririe nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩaririe gĩkĩhurunja maica ma andũ gĩkĩhurunja mĩtũrĩre ya andũ wa Janet ũrĩa nĩ atumia aigana matũraga makuaga nda o hĩndĩ ĩrĩa yathiĩ gũkinyia mĩeri ĩrĩ mĩeri ĩtatũ nderi ĩkauma tondũ gwĩ kĩgongona kĩoirwo na igũrũ haiaiya gĩkĩrwo ũyũ ndakanaciare kũgwatia nĩ arĩgwatagia no ndagaciara na nyondo ciake itikongwo kĩgongona kĩu kĩambararirio igũrũ rĩaku we mũtumia ũyũ ũrĩrĩte ũkaigua maithori ta mathirĩte kĩongo ngwenda kuga mũico waku we nĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai akĩrĩ igongona wa Janet cinyitĩte andũ ũrĩa cio ũmũthĩ nĩ andũ aigana kwao merirwo magacoka marĩ mathandũkũ kũrĩ mũndũ waimagarire Aumagarire athiĩ agethe. Athire gwethera family yao. Noguo athire gwetha ũguo nĩguo athire agĩthiaga. Ona ndagacoka. Na ndagacoka. Hũraga thimũ. Haiya hũraga thimũ ũkaigua sorry. Mũndũ ũcio ũretha ndaronekana. Twatangatha ũmũthĩ tũrĩa Ngai atũraga muoyo. Acio matũraga methagwo na mationekanaga. Haiya reke monekane. Acio mahurunjirwo ta rũkũngũ makĩrwo megũtũra mahurunjũkĩte. Ũmũthĩ kĩgongona kĩu kĩa nduma gĩtũraga kĩhurunjaga bamĩrĩ, kĩgongona kĩu kĩroharagana. My God, thank you. Horero hanini, horero hanini mtumishi. Kĩgongona nĩ kĩrĩkũ kĩaragia mĩtũrĩre-inĩ? Kĩgongona kĩa ũru, kĩgongona gĩa kũmũnina, kĩgongona kĩũru, kĩgongona kĩa mĩthingi mĩũru, kĩgongona kĩa mũciĩ mũũru, kĩgongona kĩũru kĩu kĩaragia mũtũrĩre-inĩ waku nĩ kĩrĩkũ? Kĩgongona gĩa kwanyu nĩ kĩrĩkũ? Kĩgongona kĩrĩa kĩaragia igũrũ rĩaku nĩ kĩrĩkũ? Pastor Gatune ũmũthĩ egũgwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, na ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo twĩna ihoya rĩa kunanga magongona mau o hamwe na kũrĩkĩrĩria message ĩyo tondũ ndanakĩrĩkia ndanarĩkia he harĩa atigĩrĩra a continue tũkĩrĩkia kũrũga ithaa nawe ũikare oro hau. Na ndĩrona message nĩ nyingĩ mũno kũrĩ andũ arĩa marĩ mĩtambo-inĩ kwĩ namba ya 21182. Ngai mũrathima inyuothe arĩa mũratũma message Kameme TV Kenya, ona page-inĩ ya Martin wa Janet Gonaldo nĩ aingĩ mũno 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 mathaa maya. Na ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ rĩa rara salama, nĩ ithaa rĩa mũico. Ndũkagerie gũcũka na ndũkagerie kweherera, ikara oro hau tondũ tũkiuma breki tũkuma na tũgũcokereria na mwago mũnene mũno wa kĩgoco o hamwe na ndungata ya Ngai ĩkĩrĩkagia ndũmĩrĩri ĩrĩo yarehe thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno. No nĩ wega tũrũge ithaa tũgĩethana mũhotani, njikĩria na haha mũhotani nĩgetha tũrũge ithaa. Mũhotani wa baby number ya 507090 account yuma K 99 na nĩngagũikĩria 150. Ithaa rĩrĩ rĩna mũhotani wa ciringi 150. Ithaa rĩrĩ na mũhotani wa ciringi 150 nake retwo James Maina, ũcio nĩwe warĩkia kwamũkĩra ciringi 150. Na nĩ wega njethana na James Maina nĩgetha ndũge ithaa tũcokererie na mũtumishi wa Mungu. James, oi, wĩ mwega James witũ? Niĩ ndirĩ na ũru maitũ. Wĩ mwena ũrĩkũ James? Haha Gĩkambura. Wĩ Gĩkambura? Ĩĩ. Rĩu niĩ njĩtagwo Martin wa Janet, onokorwo wanjĩta maitũ ĩ. Nĩ harĩa nĩ ũraria tarĩ mũtumia. Rĩu rĩ, gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Nĩ harĩ ũndũ weka tabarĩra-inĩ ĩno? Wega mũno makĩria, niĩ ona ngwĩkĩte gatene. Weka atĩa? Ndatũma ciringi 99. Ehe. Ba 50 70 90. Maita maigana? Nĩ maita mana tu. Magana mau mothe magũtua mũhotani wa ciringi 100,000 we nĩwe ũgũikĩrio thimũ-inĩ yaku thaa ici thaa ici. Kai na nĩ hega mama niĩ mwaruta thĩna-inĩ mũnene ma. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Njikaraga haha maitũ haha Gĩkambura nduka-inĩ. Nĩkĩo kũgwetaga maitũ mũikaraga hakuhĩ nake. Rĩu rĩ, rĩu mbeca nĩ ciaku na nĩ ũgũikĩrio within ndagĩka 2 kana 3 oro rĩu tondũ we nĩwe mũhotani witũ. Kai nĩ mũkũndeithia mũno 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 makĩria. Asante sana, Ngai ũrokũrathima. Haya, ũcio mũhotani witũ wa ciringi 150 wa kerĩ. Rĩu tũgĩcokereria no tũgũcokereria na mũhotani ũngĩ ũmwe na hotani 10. Rĩu tũgĩcokereria ndĩ na mũhotani ũngĩ ũmwe wa ciringi 150 na na andũ ingĩ 10 bonathi. Ndũkagerie gũthenga na apost. Ũrerorera Kameme TV. Geria kũruga mũtu ũyũ wĩna cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondũ nĩ ũronekana hakuhĩ nawe rĩu. Ngima nĩ Tupike. Are you a big fan of everything Nollywood? From intriguing drama to chilling suspense and rib-cracking comedy. Yes, We have a variety of fresh releases to suit your fancy. Enjoy over 40 different movies and series anywhere, anytime at only 40 bob a month. All you have to do is subscribe to Super Monthly Deals on K24 Plus app, your home of entertainment. Wema Gardens na Rumoro nĩ mũgũnda mwega ma wa Optiven ũrĩa ũrĩ only 400 meters kuma rami-inĩ. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 na gũkũ no wake mũciĩ kĩrorerwa, cottages ona kana holiday homes. Neighbors nĩ makĩte na maĩ, thitima o ũndũ ũmwe na reri irio haha ritho-inĩ ũrũ. Ng'ũndũ ĩno ya One Star Project nĩwe yetereire. Thogora nĩ 399,000 na no ũrĩhe na thikũ 7 na ningĩ no ũrĩhe 450,000 gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Wĩgũrĩre buroti yaku ũmũthĩ. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Are you a big fan of everything Nollywood? From intriguing drama to chilling suspense and rib-cracking comedy. Yes, We have a variety of fresh releases to suit your fancy. Enjoy over 40 different movies and series anywhere, anytime at only 40 bob a month. All you have to do is subscribe to Super Monthly Deals on K24 Plus app, your home of entertainment. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wigire mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Arĩa moĩ rĩtwa rĩaku Jehova nĩwe marĩĩhokaga, nĩ tondũ we ndũtiganagĩria othe arĩa makũmathaga. Nyitanagĩra na niĩ PK Karitei na niĩ Frank the DJ. O mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhũrania kũmatha Ngai. Thank you. ita Rũkĩmamoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita. mũtũmi arĩa mbere na mũberethi ona ndaiyũria wĩkĩre wĩkĩre. Ngerie na kĩo kũgarũra-inĩ, ngoro ciao igũcokerere. kũnyenda mũno niĩ ndĩrĩgocaga. Ũguo nĩguo tũrĩinagĩra mũthamaki. Tũtũre tũkũgocaga haha. Oi ma. Atĩ tũtũre tũkwambararagia ma. O Friday tũgoka haha. Ĩ Ngai. Na hatirĩ rĩtwa rĩngĩ tũragweta ma. Tiga rĩa Jehova. Tiga rĩa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩ ma. Mathaa mau matatũ. Eh? Media Max yaneanire thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kũgerera Kameme TV makiuga mathaa mau kuma thaa 4 nginya cia thiare thaa 7 mugocage tu Ngai, mwambararagie tu Ngai, mugwetage tu rĩtwa rĩa Ngai, hatarĩ ũndũ ũngĩ. Mũtikanagwete rĩtwa rĩa Martin wa Janet hau, mũtikanagwete Tito wa Bethi, mũtikanagwete anga apostle angao, mũkagweta tu Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩkĩo njugire haha tũgocaga Ngai ũrĩa mũnene wa athamaki othe. Ngai ũrĩa mũnene, mũthamaki ũrĩa ũtekagĩrwo campaign, mũthamaki ũrĩa atĩ mĩaka ĩyo 5 ndagacenjio, aha, atĩ mĩaka 10 ndagacenjio, atĩ thutha wa mĩaka 5 thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya athamaki arĩa matwathaga o thutha wa mĩaka 3 tũcokaga kĩwanja tũmeherie kana mathiĩ na mbere. No ũrĩa tũragoca ũmũthĩ ndacenjagio na ndangĩcenjeka. Ĩ ti mwega, nĩ wa tene na tene, nĩ wa tene na tene. Ũcio nĩwe twambararagia ũmũthĩ haha haha Kameme TV. Ona Sunday we ũtathiaga kanitha, we ũthiaga kanitha tene ũgakoragwo wĩ tune kuma thaa 7 tondũ ũhoro ũkoragwo ũhana o ũguo gũkũ gwa Kameme TV kwambĩrĩria thaa 7 nginya 9, ũhoro ũkoragwo ũcamĩte gũcama gũcama oro ũguo ũrona thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ũmũthĩ kũhana. Na ndũkariganĩrwo ithaa rĩrĩ rĩatigara ndagĩka 30, ithaa rĩrĩ rĩatigara ndagĩka 30, bado ndĩna mbia bari bari bari. Rĩu wekĩrwo gwĩka nĩ gũteng'era ndagĩka icio citigarĩte, ũnjikirie ciringi 99 nĩguo paybill number ya 501790, akaunti wandĩke K na ũtũme 99 maita maingĩ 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 maingĩ, nĩ tondũ ndagĩka icio itigarĩte mchungaji Apostle Gatune kana mũtungatĩri Gatune agĩthiĩ na mbere, we ũkorwo ũrĩ ũmwe kwamũkĩra mbeca ici baribari ici ndetigare ndatigwo na 150 na 100 cia andũ 10 kũrĩ mũndũ wothe ũgũikia ciringi 99 na 10 10 tũkũheana ciĩ bonathi. Ũguo we ũtaikĩtie ciringi ciaku 99 tageria mũnyaka wa ciringi 150 kana ũgerie mũnyaka wa ciringi 10,000 10 10. Asante sana na hongũrĩrikanie kambuni ĩtagwo Farmhold Venture Limited marĩ hamwe na ithuĩ, na rĩu mena mũgũnda mwega kũrĩa Sagana, na mũgũnda mareta Fortune Gardens. Mũgũnda ũyũ nĩ mwega mũno, no kilomita 2 tu kuma Makutano na no kilomita 1 tu kuma Keno. Mũgũnda ũyũ nĩ mwega mũno tondũ nĩ prime na nĩ kũndũ kwĩna thitima na nĩ kũndũ kwega gũkuhĩrĩirio nĩ mathukuru, kũndũ kwĩna security tondũ thirikari kana borithi ciakĩtwo o area ĩyo. Rĩu no mahũrĩre thimũ nĩgetha mwaranĩrie nao tondũ mũgũnda marawĩra na ciringi 450. Namba ĩyo nĩyo thĩinĩ wa screen-inĩ ya 0704 000 333. Mahũrĩre thaa icio mere Martin wa Janet nĩ atangatha oiga atĩ mwĩna mũgũnda wa ciringi 450 na kĩrĩa wĩnakĩo no ũigĩrĩre 50,000, 100,000, 20,000. We wamahũrĩra namba ĩyo ya thimũ, wabici yao ĩrĩ o harĩa Rũirũ, wamahũrĩra nĩ mũkwaranĩria nao wega wega na nĩ andũ ehokeku. Na oho nĩ ngwĩrire we wĩ cambĩki ya Martin wa Janet, na ndĩmwĩraga inyuĩ mũgatuĩka acambĩki kũna. Twaiga haha mũndũ nĩ cambĩki na nĩ mana nĩ cambĩki, agakorwo e cambĩki. Tondũ kwĩ andũ ndũganaga nao na hau makanjĩra Martin wa Janet niĩ ona cai nĩ ngũkũgũrĩra, ona kandathi nĩ ngũkũgũrĩra. Ĩ nĩ ũrĩa tũrathimaga harĩa Kameme, no wathikĩrĩria thimũ ya mũndũ ũcio na nĩ cambĩki, aiaia, ona ndĩrarĩra rwĩmbo na rũmwe ndĩrarĩ wa ndu, ũgakĩrigwo mũndũ ũyũ rĩ nĩ cambĩki ũrĩkũ ũyũ, angĩkorwo nginya ndangĩcapoti mwenzake, ĩ mũrata wake. Rĩu no wega ũgani support haha, ngwĩraga atĩ gũcapoti rĩrĩa wĩkĩrĩte rũgambi rũrũ ũcapotĩte Martin, ũgacapoti ministry yake, ũgacapoti wĩini wake, ũgacapoti kĩgoco gĩkĩ nĩgetha gĩgakorwo na riri mwega ta ũcio. Ũguo no gũteng'era harĩa thimũ-inĩ yaku, ũhihinye thimũ yaku star 811 star 335 hash, tuĩka cambĩki kũna, ũhihinye star 811 star 335 hash, wĩkĩre rwĩmbo rwĩtagwo maguta ma mũciĩ nĩwe metereire, kĩrathimo gĩaku nĩ gĩgwetereire, ona korwo hana ta wariganĩire, nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo, nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Rwĩmbo rũrũ rwakwa rĩ test mũno, ũkĩnjikia mbere ona nĩngũkĩigua wega nĩma ndĩna cambĩki kũna. Hihinya ũguo ndagũtarĩria, nake mwerekera wakwa kwanĩrĩria hau njokererie na ndungata ya Ngai. Haya, wĩrĩ ndĩ mchungaji. Te microphone. Ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ amu maguta me mũciĩ o ta Daudi rĩrĩa arĩ rũru-inĩ nĩ ariganĩire onawe no wone ka ũriganĩire onawe no wone ka ũriganĩirwo onawe no wone kaĩ ũtarĩ na kĩene no ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ rĩrĩ. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo maguta me mũciĩ na niĩ njĩtagwo Martin wa Janet. Thiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 811 star 335 hash. Rwĩmbo rũu rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku arata aku makũhũrĩra maigue rũkĩina ũkũhihinya star 811 star 335 hash arata aku maigue maguta me mũciĩ nĩwe metereire. Kĩrathimo gĩaku nĩ gĩgwetereire ona korwo hana ta wariganĩire nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Thank you. Thank you muno muno nĩ ũndũ wa we weka ũguo Ngai witũ arokũrathima ona we ũkwĩra arata aku ĩkĩra rũgambi rũu arata aku makũiguage makĩhũra makaigua rwĩmbo rwega matige kũigua ndu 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 kana makaigua kĩũndũ kĩngĩ thimũ-inĩ yaku na mũno mũno wĩ mũkristiano nĩ wega gwĩkĩra rũgambi ta rũu arata aku makaigua maguta me mũciĩ nĩwe metereire. Ũkũhihinya star 811 star 335 hash star 811 star 335 hash wone rũgambi rũu rwĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku arata aku makũhũre makaigua rũkĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Asante sana Pastor Mwangi Sakayo ũkũĩ mĩtambo-inĩ ka ministry Kamũtĩ-inĩ ministry. Thank you Kamũtĩ-inĩ ministry othe me mĩtambo-inĩ thank you muno muno muno. DJ Sesmona nĩ anjĩra ngeithie Apostle Job mũndũ gwĩtwo Pastor Peter wa Gatanga thank you Ngai arokũrathima. Marima ma Njege Ngai arogwĩke maũndũ mega. Gacerũ wa Plus thank you very much. Mũndũ gwĩtwo Sami George Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Gĩcoi wa Starehe inyuothe nginya Mr Fresh Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Ciro wa Uhuru Market thank you very much. Mũndũ gwĩtwo kũrĩa Maroroi mũndũ gwĩtwo Kimaina wakĩja tuko tune sana sana ona Jinlea nĩ ngũmuonete mũno mũno mũini witũ twendete kũrĩa Naikuru twĩna Ndirango aratwĩrorera mũno mũno aranjĩra kwĩ namba ya 21182 tũmwĩroreire mũno Maratini ona kũrĩa Naivasha kwĩna mashabiki maingĩ mũno mũno matwĩroreire ona kũrĩa Dagoretti Ngai aromũrathima kũrĩa Murang'a kũrĩa Kĩharũ inyuothe nĩ njũĩ mwĩ mĩtambo-inĩ mũno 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 ona ũrĩa kũrĩa Kahu Kahu Kahuro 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 inyuothe nĩ njũĩ mwĩ mĩtambo-inĩ kanitha wa CFF mũtingĩkoma ndungata yanyu ĩ haha mĩtambo-inĩ message tũramũkĩra nyingĩ nyingĩ Murang'a County inyuothe inyuothe na kũrĩa Nyĩrĩ ona kũrĩa Kĩrũgũya ona kũrĩa Kĩrĩnyaga ona Kagio inyuothe Nyanyukie kũrĩa mũico wa reri Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega kũrĩa Laikipia Ngai aromwĩke maũndũ mega tondũ mũtirĩ mũrakoma mũrĩ o hamwe na ithuĩ ndagĩka icio itigarĩte mũrenda kũigua ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩraria ũhoro wa kĩgongona kĩrĩa gĩgũtongoragia rĩ nĩ kĩrĩkũ kĩgongona kĩrĩa kĩaragia mĩciĩ wanyu rĩ nĩ kĩrĩkũ kĩgongona kĩrĩa gĩgũtongoragia ũgĩthiĩ na ũkiumagara rĩ nĩ kĩrĩkũ kĩgongona nĩ kĩrĩkũ ũmũthĩ kĩũria nĩ kĩu tondũ andũ manathiĩ magakurumana na kũu barabara kumbe nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wa mũciĩ wao. Kwĩ mũndũ waimagarire mama mama ndagathũkũma kana ndagacoka na mũciĩ gũkorio nĩ kĩ gwathire na mbere kumbe nĩ kĩgongona kĩa mũciĩ ũcio. Nĩ kũrĩ mũndũ wambagĩrĩria ũndũ ndũrĩkaga ũtũraga ũrakaraga kũnuguna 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 ona nĩ watumirie andũ arĩa angĩ ũthũ nĩ wamarakarĩire tondũ maũndũ mao nĩ mathiaga magacĩrĩte nywee no maku wambĩrĩria we makinyaga handũ harĩa nuthu magatharũrũkana ona nĩ wagĩire na bitterness na andũ gũtirĩ ũndũ wonaga mwega nĩ kĩgongona rĩngĩ gĩgũtongoragia nĩkĩo ũmũthĩ twĩna ndungata ya Ngai thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kĩgoco na nĩ njũĩ ndagĩka ici itigarĩte nĩ cia kũrĩkĩrĩria na nĩ njũĩ nĩ ũkũrĩkĩrĩria message ĩyo wega ũcoke ũtũhoere mũtumishi wa Mungu. Karibu sana. Amen. Amen. Thank you muno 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 Martin twĩra Ngai nĩ wega na andũ aitũ arĩa othe mwĩkuo na tũratwarana nĩ tũkwenda kũgoca Ngai mũno nĩ tondũ mũtinogete. Yes. Na Jakubu ndanogire wa Janet maandĩko maugaga araririe ũtukũ mũgima magĩkeca. Ae magĩkeca akĩgiana na mũraika. Maandĩko maugaga hĩndĩ ĩrĩa mũraika onire atĩ ruoro nĩ rwatema nĩgetha gũkie gũthererũke, maandĩko maugaga mũraika akĩũria Jakubu, ĩ wĩtagwo atĩa mũndũ? Wĩtagwo atĩa? Ĩ nake Jakubu agĩcokeria mũraika akĩmwĩra njĩtagwo Jakubu. Mũraika akĩra Jakubu kuma ũmũthĩ ndũgũcoka gwĩtwo Jakubu, ũgũcoka gwĩtwo Ithiraeli. Ũũ nĩguo tũrauga na tũratangatha wa Janet atĩ mũtũrĩre wa mũndũ no ũcenjie tondũ wa kũrongoria ũthiũ wa Ngai. Mũtũrĩre wa mũndũ no ũcenjie tondũ wa kũgoca Ngai. Mũtũrĩre wa mũndũ no ũcenjie tondũ wa kwĩhoka Ngai kũrĩa guothe ũrĩ. Tũrathiĩ na mbere nĩgetha tũkĩrĩkie mũthikĩrĩria wakwa. Na gĩthomire kũguũrĩrio 16 verse 7. Yes. Tũraria ũhoro wa kũmenya nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩaragia maica-inĩ maku, kũmenya nĩ kĩgongona kĩrĩkũ mũthikĩrĩria kĩaragia nyũmba-inĩ ĩyo yanyu. Ndũmatũraga mokanagĩrĩra, ndũmatũraga marũaga, angĩ magatũra matemanaga na angĩ maitanaga thakame, angĩ magatũra marĩ arwaru, angĩ magatũra mathĩnjagwo, angĩ magatũra makuaga marĩ anini, tondũ gwĩ kĩgongona kĩa nduma kĩarũgamirio mũciĩ-inĩ ũcio na gĩkĩrwo gĩtũre kĩrĩaga andũ acio. Janet taiguo ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo. Maandĩko maugaga thambara ĩna ciana ciayo igĩrĩ cia airĩtu itatigithagĩria kuga tũhei. Ũũ nĩguo igongona cia nduma itũraga ciaragia. Na rĩu nĩgetha ngĩhoe nĩgetha tũkĩrĩkie mũthikĩrĩria, reke athome kiugo kĩa ndagĩka nĩgetha tũrathimwo, nĩgetha tũmenye nĩ kũrĩ igongona ciaragia. Na ndari 25 mũraini wa mbere maandĩko marauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Ithiraeli makinyire Shitimu, andũ acio magĩitĩka gũtharania na airĩtu a Moabi, nao magĩgĩta Isiraeli mathiĩ igongona-inĩ cia ngai ciao, na Isiraeli magĩkĩrĩanĩra nao na makĩrĩanĩra na ngai icio ciao. Mũraini wa gatatũ ndĩkia maandĩko marauga Isiraeli magĩkĩgwatania na Bali-Poeri, ĩno yarĩ ngai ya andũ aya. Nake Jehova agĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Ithiraeli. Mũraini wa kana Jehova agĩkĩra Musa atĩrĩ, nyita anene othe a andũ ũmacurie mĩtĩ igũrũ mbere ya Jehova mũthenya barigici, nĩgetha marakara marĩa mahiũ ma Jehova magarũrwo matigakinyĩre Isiraeli. Mũraini wa ithano nake Musa agĩkĩra Asiri a Isiraeli atĩrĩ, inyuothe mũndũ o mũndũ nĩ ũrage andũ a gĩkundi gĩake arĩa mathiĩte kwĩgwatania na ũhoro wa Bali-Poeri. Ithathatũ maandĩko marauga na atĩrĩ, mũndũ ũmwe wa ciana cia Isiraeli agĩthiĩ harĩ ariũ a ithe na mũndũ wa nja Mũmidiani akĩonagwo nĩ Mutha o na kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa marĩragĩra mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo. Mũthikĩrĩria wakwa no nyende wĩthiĩre na mbere, no ngĩgĩtiri harĩ ũhoro wa kũmenya igongona iria ciaragia maica-inĩ ma mũndũ na bamĩrĩ-inĩ ya mũndũ rĩ, haha tũrarĩkia naho thĩinĩ wa ndari 25 mũraini wa mbere maandĩko marauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Isiraeli makinyire kũndũ gwetagwo Shitimu. Tathikĩrĩria ũguo mũthikĩrĩria wakwa, nĩ wega kũmenya igongona iria ciaragia kũrĩa ũrĩ. Ĩni wa Janet, ona gũkũ Nairobi rĩ gũkĩrĩ igongona ciaragia, ona kũrĩa gwitũ tumĩte rĩ gũkĩrĩ igongona ciaragia. Maandĩko marauga Ithiraeli hĩndĩ ĩrĩa makinyire Shitimu, maandĩko marauga magĩitĩka gũtharia. Gũtirĩ na ũtharia ũngĩ wagwetetwo kũrĩ Ithiraeli mbere ĩyo, no maandĩko marauga rĩrĩa makinyire Shitimu. Ĩ wa Janet nĩ wanyita ũguo? Maandĩko marauga andũ aya rĩ magĩitĩka gũtharania na airĩtu a Moabi, tondũ Shitimu kũrĩ igongona ciaragia. Atĩ mũthikĩrĩria wakwa ũtukũ wa ũmũthĩ tũrĩa Ngai atũraga muoyo, Nĩ igongona irĩkũ ciaragia nyũmba-inĩ ĩyo wĩikaraga? Nĩ igongona irĩkũ ciaragia nyũmba-inĩ ĩyo ũhũragĩra biacara? Wa Janet kũrĩ nyũmba ona andũ maigaga biacara, biacara ithiraga ona mararĩ na stoko nene nĩ tondũ nyũmba icio nĩ irĩ igongona ciaragia na nĩ igongona cia kũnina andũ na karia cia andũ. Ũmũthĩ ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo gũtiramakania mũthikĩrĩria wakwa. Nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩaragia ngari-inĩ ĩyo yaku? Wa Janet ona ngari rĩ ĩgĩkĩambarario kĩgongona kĩa nduma, ũiguage mũndũ ũrĩa wothe ũgũraga ngari ĩno nĩ ta mũthirimo, nĩ ta mũtino ethirimaga. Ona mũgũnda ona kĩaya ũngĩkĩgũra na wake nyũmba, na wona waingĩra nyũmba ũtukũ ũkaiguaga no mahiga maraikio, ũkaiguaga no mũthanga ũragaragara. Wona waruga irio ũgakoragĩrĩria ciũrĩte mũthanga. Hĩndĩ ĩrĩa itarĩ na mũthanga ciĩna ndinoho, hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ ndinoho kwĩna igunya para, tondũ tĩri-inĩ ũcio kũrĩ igongona ciaragia. No mũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo tũkwenda gũtangatha igongona icio iharagane, igongona icio itome. Ĩwa Janet no igua ũguo. Gũkĩrĩ bamĩrĩ cirĩ igongona ciaragia ona andũ makua nda nĩgetha maciare, na nĩ maciaraga, no maciaraga ciana itaragia, angĩ magaciara ciana citaiguaga, angĩ magaciara ciana cina mawathe, na gũciara ũru ti kwenda kwa mwene mũthikĩrĩria wakwa. No inyuĩ mũkuaga tarĩ o kawaida, no bamĩrĩ-inĩ yanyu na thakame-inĩ yanyu kũrĩ igongona ciaragia cia ũbubu, kũrĩ igongona ciaragia cia ũtumumu, kũrĩ igongona ciaragia cia ũthata. Kĩo Isaia 54 mũraini wa mbere maandĩko marauga, we mũtumia ũyũ mũthatu ũtaciaraga. Kwaga gũciara wa Janet nĩ kuga gwĩ kĩndũ ũrigĩrĩirio, nĩ ũratũra no wĩ maũndũ ũrigĩrĩirio ndũkanameke. Bible ĩrauga mũtumia ũyũ mũthatu ũtaciaraga, itekana na kũina na wanĩrĩre mũno, we ũtarĩ waigua ruo rwa kũrũmwo. Na nĩ ndakoera ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, Ngai arekererie ruo rũrĩa rũciaraga. Ngai arekererie ruo rũrĩa rũciaraga. Maandĩko marauga nĩgetha tũhoe Ithiraeli rĩakinya Shitimu magĩitĩka gũtharania. Andũ a Moabi maandĩko marauga makĩgucĩrĩria Isiraeli magĩthiĩ kũrĩanĩra na ngai yao yetagwo Bali-Peori, magĩcoka makĩnyuanĩra nayo. Na wa Janet ũhoro ti mũthirwo, Ngai ona ũguo akĩrakara akĩra Mutha, andũ acio matongoria kĩũndũ kĩu manyitwo moragwo, reke maninwo, reke mathire, reke mehere, tondũ gĩko kĩrĩa meka nĩ kĩũru. Ĩwa Janet nĩ wanyita nginya mũraini wa gatandatũ. Muse thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano, ũmenye handũ harĩ horu hau rĩ, maandĩko marauga mwanake ũmwe wa Ithiraeli rĩ akĩnyita mũhiki ũmwe. Ĩni amũnyita akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩwaigua na me kanitha hema-inĩ Mutha nĩ kwaria araria, mũndũrũme wĩ hau rĩ akĩigua gĩthomo gĩkĩ gĩtingĩthira, akĩhuria mũndũ akĩhuria, na nĩ mũthenya, ũmenye handũ nĩ hagũrũki hau, menya kĩgongona kĩrĩa kĩaragia, akĩoya mũndũ ni na nĩ mũthenya maandĩko marauga akĩonagwo nĩ ariũ a ithe, agĩthiĩ agĩtonya nyũmba akĩrĩkania atĩrĩ, tiga kũrĩkania mũriũ wa Harũni rĩ ona ũguo akiuga nĩ too much, tagwo Finehasi nĩoka mũno. Agĩthiĩ agĩkora na ti maĩ maranyua, he ũndũ marathiĩ na mbere mũthuri rĩ, na ti kĩgoco maragoca, na ti kũgoca mũthuri e igũrũ Atia atia. Iguru. Ai na nĩ mũthenya. Atirĩrĩ kanitha ũragĩthiĩ na mbere. Harĩa nja. Na nĩ wa Pastor Musa tiga rĩu witũ. Gĩkĩ kĩgongona. Mũrũ wa Harũni rĩ ndagĩthire na itimũ Akĩmenya nĩ muoka mũno mũtingĩetererwo na gũtuke arenyitĩte ũguo rĩ agĩthecithania mũgongo na nda akĩmatũrĩkania maandĩko marauga Ngai agĩkena mũno mũthenya ũcio. Nake Ngai nĩakenagio nĩ gĩko kĩingĩ onake ona ndũngĩhota kũmenya akĩigua atĩrĩrĩ ũhoro ũcio nĩ serious tũkĩhoya nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ Ngai agĩkena nĩ andũ acio kũragwo. Ngai agĩkena nĩ gũtũrĩkanio kwao tondũ rĩu rĩ magĩkire waganu maronia andũ atĩa na hĩndĩ ĩyo nĩ kũhoywo kũrahoywo harĩa na nja. Ndĩrakwĩra Mutha nĩ hĩndĩ arathoma watho wa Jehova. Ũcio nĩ waganu mũru mũno. Ĩndĩ ona nĩ waganu karĩ kwenda na kũu kũngĩ guothe matakinyĩte citimu rĩ gũtakĩrĩ waganu wa mũthemba ũcio no kĩgongona mũthikĩrĩria kĩrĩa kĩarĩ citimu kĩaragia agana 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 agana. Ũmũthĩ gũtiramakania nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩu kĩaragia biacara-inĩ yaku atĩ ũhingũraga biacara na wĩna kĩndũ ũngĩendia na gũgatuka ũtarĩ ũrendia onake. Janet ũrecia nĩ andũ aigana mena mĩkawa mũndũ arugaga cai akĩũruga nĩ wa hoiti ũgĩtuka rĩ ũhana rĩrĩ ndwaigua ũguo ũhanire kĩrĩa ũgarũrũkire wahana mathugumo tondũ ũranyuo ũtarakĩnyuo na mbirika ĩrĩ o harĩa tondũ moko-inĩ maku gwĩ kĩgongona kĩaragia gĩkauga ũyũ ona thũkũma gũtirĩ kũndũ arathiĩ wĩharĩrĩrie tũgũithie igongona icio. Igongona cia mĩrimũ wa Janet ũrecia nĩ andũ aigana matũraga maumaga kiriniki ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ kiriniki ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ mũndũ agathondekwo ũgathondekwo ũkona ndũrĩ ũndũ ũraigua ũkauma ũgathiĩ kũngĩ tiga kuma ũthiĩ kũngĩ rĩu thiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩgetha wathiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai no ũcarie igongona ũthiĩ narĩo tondũ andũ nĩ marigirwo wa Janet nĩ gũthiĩ kwa Ngai. Ndionaga atumia magĩthiĩ kuona twana tũciare makuaga ngũ na maĩ na kĩondo no andũ magĩthiĩ kwa Ngai mathiaga oro na njegeke theri iranunga. Ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo thiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩgetha wĩre Ngai ndũka kũgũithia igongona cia mĩrimũ iria ciaragia mwĩrĩ-inĩ wakwa ndũka kũgũithia igongona cia ũrĩu iria ciaragia bamĩrĩ-inĩ itũ thiĩ kwa Ngai wĩre Ngai ndũka gũkũrutĩra igongona rĩrĩ nĩgetha tũgũithangie igongona cia mathirĩ. Janet nĩ wanyita kwĩ mũndũ ũtangĩikara atarĩ na thirĩ na ugaga nginya thirikari ĩna thirĩ ona bũrũri nĩ ũrĩ thirĩ nĩguo nũkaigua mũndũ ekĩra hinya ũguo agakomba nyama kiro na nuthu yene na ndakarĩha tondũ gwĩ kĩgongona mũtũrũ-inĩ wake kĩmwĩraga komba komba na nĩkĩo wonaga andũ magĩthama ũtukũ nĩ thirĩ andũ mathamaga ũtukũ nĩ thirĩ na ngondoro gũtarũka Ngai wa igũrũ ũguo na tũkwenda kuga tũrĩa Ngai atũraga muoyo atĩ kĩgongona kĩrĩa kĩaragia gĩconoko igũrũ rĩa mũtũrĩre waku kĩgongona kĩu kĩroharagana. Jeremia 15 mũraini wa 7 na 9 maandĩko marauga ona mũtumia ũciarĩte ciana 7 nĩorĩtwo nĩ hinya na riũa rĩkamũthũĩra mũthenya barigici agĩciria ũhoro wa ciana ciake kũrĩ kĩgongona wa Janet kĩaragia bamĩrĩ-inĩ cia andũ aya kiugaga gũtirĩ mwana ũkarũgama tirĩ mwana ũgeteithia tirĩ mwana ũgateithia nyina na ithe aciari nĩ matũciarire na magĩtũrera na tũkĩigana no kũrĩ igongona ciaragia bamĩrĩ-inĩ ciugaga ũyũ ona nĩ aciare akauma oro na gũciara. Ũmũthĩ reke tũhoe mũndũ wa Ngai nĩgetha wĩtĩkie Ngai ũyũ ndĩrakũhunjĩria ũhoro wake atĩ igongona iria ciothe ikoretwo ikĩaria igũrũ rĩa mũtũrĩre waku igũrũ rĩa mwĩrĩ waku igũrũ rĩa meciria maku hĩndĩ ciothe ũiguaga mĩgambo ĩrakwarĩria ũiguaga ngiria iragamba mũtwe ũiguaga iũndũ ũtangĩhota gũtarĩria mũndũ mathĩna na maruo na mĩtangĩko tondũ kũrĩ andũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ makwambararĩria igongona cia nduma makiuga ndũkahurũka. Ũrecia nĩ andũ aigana ũmũthĩ mararogotithio maratathi Ũcio nĩ andũ aigana ũmũthĩ mararĩa makoro ma maembe andũ marĩkĩtie kũrĩa o magathiĩ makĩmarogotaga makĩrĩaga nginya makoro ma macungwa ti macungwa nĩ makoro ma macungwa tondũ kũrĩ kĩgongona kĩa nduma kĩaragia igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ acio gĩkauga inyuĩ mũrĩ agũrũki twakanja ũgũrũki ũcio twakanja ũgũrũki ũcio twakanja kũhuna kũu twakanja ruo rũu ona kĩeha kĩu reke tũhoe Ngai ithe witũ we ũtũũraga igũrũ mũno nĩ twagũtĩĩa na twakũnenehia tondũ wĩ Ngai mũnene tha ciaku nĩ nyingĩ na Jehoshafatu ainire akiuga tha ciaku nĩ cia tene na tene tha ici Ngai reke ikinyĩre bamĩrĩ ĩno tha ciaku Ngai reke ikinyĩre mũrwaru ũyũ tha ciaku Ngai reke ikinyĩre mũndũ ũyũ mũhinyĩrĩrie nĩ maruo na mathirĩ tha ici ciaku Ngai reke ikinyĩre bũrũri ũyũ na atongoria aitũ tha ciaku Ngai reke ikinyĩre kanitha nacio igongona ici cia nduma ikoretwo ikĩaria contrary na mĩtũrĩre ya andũ aku igongona ici nĩ twacigũithia igongona ici nĩ twaciharagania na mĩtĩ ya ngingo yothe nĩ twamiunanga na rĩu Ngai witũ mawĩra marĩa manyitĩtwo na igongona cia nduma nĩ twamohorithia nda iria cinyitĩtwo na igongona cia nduma nĩ twaciohorithia igĩe ciana na arĩa mambĩrĩirie gwaka o hĩndĩ mauma mũthingi-inĩ nyũmba ciao ikĩnyitwo ikĩaga gũthiĩ na mbere tondũ gwĩ kĩgongona kĩarũgamirio gĩa kũrũa na nyũmba ĩyo ndĩkarĩke kĩgongona kĩu nĩ twakĩgũithia thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩgongona gĩothe Ngai gĩetagĩrĩra ciana ithiĩ secondary na ithiĩ college gĩkambĩrĩria kwarĩria ciana kũnyua njohi igongona icio nĩ twacigũithia na nĩ twaiharagania na Ngai wakwa tũkĩra kũrathima andũ aku na kũmateithũra na kũmateithũrana na igongona ciothe cia nduma na rĩu nĩ ndoya na igũrũ kĩgongona rĩkĩo Jesũ hey nĩgetha gĩtũkũre gĩkũre ngoro meciria mĩĩrĩ na maroho maitũ naguo thayũ waku Ngai ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũhana ũikare igũrũ ritũ o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you mutumishi Ngai arokũrathima na gwĩkĩa maũndũ mega nĩ kiugo kĩu kĩega kĩa hinya na kuma kũraihu mũno kũrĩa Murang'a ũke ũtũhe kiugo kĩu. Thank you. Thank you. Thank you. Amen. No wega ũgĩtwĩre kũrĩa ũkĩonekagĩra namba yaku ya thimũ nĩgetha andũ arĩa mangĩkwarĩria andũ arĩa mangĩenda gũcera kanitha magĩũke mũthenya wa Sunday na ũkĩmere hĩndĩ ĩrĩa ũngĩmona mangĩgũbatara. Thank you mũno na ndĩracokia ngatho Ngai akũrathime. Amen. Marĩtwa makwa nĩ ngĩtagwo Pastor Gatune ndungataga kũndũ gwĩtagwo Kahuro kana Mũgoiri na ngĩtungataga na kanitha witũ wa CFF Christian Foundation Fellowship na nĩ gũgũkĩenda kũnyita ũgeni ũngĩkorwo ũkuhĩrĩirie kũu na mũthenya ũrĩa ngĩonekanaga ũkoragwo ũrĩ wa Jumatano nĩguo tũhoyagĩra andũ na tũgakũra andũ kumana na igongona iria ciothe njũru ciaragia igũrũ rĩa maica mao. Namba ciakwa cia thimũ mũthikĩrĩria nĩ 0724 493 208. Again 0724 493 208. Airtel number 0733 45 55 43. 0733 45 55 43. Wajaneti ubarikiwe. Amen. Sana sana. Twakena. Asante sana Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega inyuĩ mwambanĩrie na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩtie tabarĩra ĩno kinya thaa ici cia thikũ ihanda thaa mũgwanja na no wega tũkiumagara nĩ nyuma na ciringi 150 na nĩ tuma na bonathi ya ciringi 10,000 10,000 ona nĩ tuma na andũ tũikagĩria 300 300 na acio othe tũmaikĩirie na paybill number ĩrĩa ĩgũikagia ciringi 150 nĩ 50 70 90 account yuma K na ũgũtũma 99 na ithuĩ tũgagũikĩria 150 na nĩ tuma na bonathi ya ciringi 10,000 10,000 kũrĩ andũ 10 na acio othe mena mbia nĩ marĩte mbeca. Thank you very much na Ngai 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 amũrathime na mwĩke maũndũ menyu mwĩ mĩtambo-inĩ kũrĩa Mũrang'a kũrĩ ona andũ me mĩtambo-inĩ na njĩra nene mũno metereire kumagarania na ithuĩ. Thank you Fauli na Ngai agwĩke maũndũ mega. Thank you Shiko, Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ ma kĩrathimo. Ona Virginia andũ othe me kũrĩa Nyĩrĩ, ona Pastor Kĩongo Ngai agwĩke maũndũ mega na akũrathime. Na ũgakĩndirikania mweri 29 October nĩguo ũrarugũria kanitha kana nĩguo ũrahingũra kĩgongona kĩerũ kĩrĩa Ngai witũ arakũheire. Thank you Pastor Kĩongo, ndagĩkenire mũthenya wa Friday nĩguo gũka kũrĩa Don Home kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kecera twĩrĩga. Mũndũ ũgwĩtwo Ben Nguru nĩngũkuonete oro rĩngĩ ngura wa Thĩka ũrĩ o mĩtambo-inĩ, asante sana. Thank you mũno Mr Fresh nĩngũkuonete. Susan Mũmbi ona Ngai ndagĩkũrathime na gwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Kũrĩa Mwambatha kwĩna andũ aingĩ mũno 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 me mĩtambo-inĩ, ona kũrĩa Kameme TV Kenya ona na page ya Martin Janet kwĩna andũ aingĩ mũno mũno thaa ici marĩ o mĩtambo-inĩ, ona Peter Kariuki mĩtambo-inĩ aiga kiugo kĩu nĩ kĩega gĩa Pastor Gatune, thank you very much. Ona Mary wa Njiru kũrĩa Facebook kũrĩa Saudia agakĩnjĩra tuko mitamboni sana. Martin Margaret Abaria gwakiuga kĩgoco kĩu nĩ kĩega mũno, thank you. Maria wa Tuku Ngai agwĩke maũndũ mega akĩnjĩra kiugo nĩ kĩa kũrathimo. Ona Mary wa Njiru Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Ona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Mary Thuo Ngai agwĩke maũndũ mega. Monica Mwai inyuothe muma Kameme TV Kenya ona muma page-inĩ ya Martin Janet. Hena Marioni Peter arakĩra kwa mĩtambo-inĩ. Nancy Ngai akũrathime. Mũndũ wa Ngai Marima ma Njege Ngai arokũrathime na gwĩke maũndũ mega. Inyuothe muma page-inĩ ya Martin Janet muma andũ aingĩ na njĩra nene Ngai amũrathime na muonekanĩre ona kũrĩa YouTube ya Kameme TV tuma live. Ona inyuothe muma Kameme-inĩ Ngai amũrathime na amũrengerere mĩndĩ na amuongerere hinya wa Ngai. Haya, mũhotani ndakĩrehwo na haha. Mũhotani ndehera na haha ũguo nĩgetha ndĩmũtangathe tumagare. Mũhotani wa ciringi 150 ndĩramenya mũhotani nĩ warĩkia gwethana nake etagwo Jacqueline wa wĩra. Jacqueline wa wĩra ũcio nĩwe mũhotani witũ wa mũico wa ciringi 150. Jacqueline, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Niĩ njĩtagwo Martin wa Janet, wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Eburu Nyenjes. Eburu Nyenjes. Kũrĩa kwa mũheshimu Karemba. We mũrathime. Rĩu rĩ, we nĩwe mũhotani witũ wa mũico thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ya kĩgoco. Tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgũtũmĩte kĩndũ haha. Nĩ ngũtũmĩte. Ũgũtũmĩte kĩ? Ciringi 99. Maita maigana? Maita mana. Rĩu we wakĩrĩ wagĩtuĩka mũhotani witũ wa mũico wa ciringi 150. Nĩ wega mũno ma Ngai aromũrathima Kameme. Ĩĩ na kũrũ Nyenje cio tũgeithĩria andũ. Ĩĩ ngũmageithia. No mere mathiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV. Nĩ wega. Asante sana. Karibu. Thank you. Nĩ twarĩkie rĩu gũkorwo tũkĩneana mbeca mũthenya ũngĩ nĩ mũthenya wa Sunday ũrĩa tũgakorwo bado tũkĩneana mbeca ici na kwĩna andũ aingĩ mũno makoretwo magĩteithĩka ũguo nawe tiga gũkua ngoro giginyana agiginyana nĩ megwatagĩra kĩa hinya. Apostle Job, thank you tondũ wa wĩra waku mwega, backup njega. Thank you. Rĩu kĩmere kwaheri. Kwaheri mũno Ngai amũrathime. Niĩ ũngĩenda kũnyona kũrĩa mĩtambo-inĩ nĩ mũndũ mũrathime Job Ayub. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega wiki ya kĩrathimo. Amen. Bwana Kĩrũkũ. Yes. Ĩni. Nihoreire mũno. Ĩĩ. Njokie ngatho nĩ mathaa mau Ngai atũtereba. Amen. Ona niĩ ũngĩenda kũnibuata ũngĩthiĩ YouTube. Thĩinĩ wa YouTube yakwa andĩke Tito wa Bethi nĩ ũkũnyona na Facebook Tito wa Bethi Kĩgoco Live. Ngai wa mwamũrathime na amwĩke wega. Amen. Thank you on behalf ya timu yothe. Thank you very much. Nĩ wĩra wanyu mwega. Thank you my director mũndũ wĩtwo Karanja, my producer Jose. Inyuothe mwatũma tabarĩra ĩno ĩkinyanĩre. Timu yothe inyuothe muma hau igũrũ mwatũma tabarĩra ĩno ĩgacĩre ũguo na ĩkinyanĩre na ĩkorwo ĩ njega. Ona arĩa megũtũtwarĩte kũrĩa Facebook Live Mr Karanja, asante sana wa digital. Inyuothe Ngai amũrathime na amwaramĩrie mĩhaka. Shalom, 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 shalom. Kwaheri ya kuonana. Rĩu nĩ wega tũkĩrĩkie na rwĩmbo. Kaĩ mũgĩthire timu? Kaĩ mũrĩkirie kĩgoco tũtarĩkĩtie? Aya, kĩikĩre rwĩmbo tũgĩthiĩ tũinũkĩte tondũ nĩ maĩ megũkĩnyuaga harĩa. Asante. Rwĩmbo rwĩtagwo tũcoranĩte wega. Shalom, shalom, shalom. Thank you. Wakwa ũgete.